nä gä kundi fulani nä andå a gä cigä rä ra fulani no gå tirä må ndå tå rona thirikari ä kä hota kuga na kinyi atä ithuä nä tåä kå ringana na å tuä ria witå å rä a twä taga forensic atä ng'ania nä athire bengi akä ruta mbia agä å ka akä banga andå må cemanio hana akä mane mbia na å ira å cio nä guo twatwara igoti-inä no marogama mä cemanio-inä nä marahota kuga marä twa na icigä rä ra no tå tirona å ndå å rä a tå ngiuga nä ng'ania wega biå ta rå honge rå mwe rwä tagwo NIS wä ra wao nä gå thikä rä ria na gå tuä ria na kå menya å rä a kä rä ndä kä reka na kä rabanga koguo nä magä rä ire kå menya mena budget ya bilioni 45 na bilioni icio 45 wä ra wacio nä gå thikä rä ria kä twä taga street gossip mucene guku itura-inä kå rerwo atä a kå rabangwo atä a kå reka atä a handå-inä ha ceceni hakuhä nawe Inoro FM kuma må huro wa kaunti ya Murang'a njätagwo Joseph Wachira tutirihire kuria Nyandarua kuria ikundi cia muingi kaunti-ini iyo ni ciorotete maobitha borithi ni kuhuthira hinya muingi kung'ethanira na arũrũngani. Oho ningi atongoria ikundi icio ni matetetie mwerekera wa President William Ruto wa gwatha maobitha borithi makaratha magũrũ ma arũrũngani aria magarara watho mendekithĩtie kũgia mĩario ya gũcaria kĩhonia gĩa kũnina mĩrũrũngano na njĩra ya gũthikĩrĩria makaya marĩa andũ ethĩ makoretwo magĩtetia thirikari ĩno ya gatano maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Simbili. Kũhĩtũkĩra atongoria a ikundi mwanya mwanya kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩria me mũciĩ-inĩ wa Olkalau nĩ macakaĩte na gũkaya igũrũ wa ikuũ iria cikoretwo cikĩyumĩria mũno kũrĩ arũrũngani na cia ica ikuhĩ cia mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z na mũrũrũngano wa Sabasaba kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua imwe na igĩrĩ ciahithũkĩirwo nĩ thigari na cikĩhũrwo rithathi gũkũ makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari gwĩthema na ciĩko ta ici cia ũtei wa mĩoyo. Mwaka mũce maya nĩ maũndũ mangĩcu tũrabona no tũkorwo kũrĩ tũrĩ na mwena mũru nĩ tũkwenda thirikari ĩrifrain ona borithi makamenya atĩ rĩrĩa moragĩte mwana ta ũcio kamenya nĩ ngero ĩrĩkũ magera nĩ arĩ njĩko macaria mũkua koguo meke ũthuthuria Baranginyo nĩgetha gũkorwo kwĩna thayũ nĩgetha okorwo Nyandarua nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo kwĩna thayũ na ũmaramari ũcio ũthire. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ nake mũtongoria wa bũrũri William Samoei Arap Ruto na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen na atongoria aruna ao manyitĩrĩire atĩ arĩa marĩcenjagia mĩrũrũngano na kũmĩtua ya ũici na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ marĩcũngagĩrĩra kũrathũkĩrio rithathi. And I want to say these people have been terrorizing people. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is a Giripotam Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Thaa igĩrĩ iraĩtũkia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ede anaire, yedima kiama
Yes, good morning. Wandaro hari mundu wanjira ndimutumire namba ya muiritu ucio mukurino wa Kitengera uratwikire wakiri. Nona mawira ni maji. Gitengera ti muiritu, Gitengera ni wakiri witagwo Daniel Ngugi wa Kamau. Oh, ni mundu ni ndakinyita no cio renda namba ya muiritu ucio uratwikire wakiri. Ti muiritu ngwisia ndiriri. Wakiri ucio wa Gitengera. Oh, no cio nigutumira. Ni ukundumira na ni ndimutumira. Na nigitonga ni itoka ici nene. Ndakimenya ni mutongoria hau he kawira ge kuoneka kwi wakiri ucio witagwo Daniel Ngugi. Ni hega muno. Riu tutananjia ni wega njire mundu wothe. Riu ndagika ici ni mururumo wa mbere twina Wandaro. Na no nyendete uria njuririe muhotani wa mbere wa kuma mukurwi-ini ugeririe thaa cigana anjira thinacana na ndagika 31 na wege kuria uje ngurie ni thaa cigana unjire ngeririe thaa cigana ona. Na no nyende unjire mururumo wa mbere mwina Wandaro niguo ngeririe na ndahotana milioni 1.1 1.1 million. Yes. Ndigurikana ithaa riri githira hari 100,000 na ugwika atia no kuoya thimu yaku uhinye torio hinyaga ukihura kawaida uhinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash macio mangi riu ukinye handu riu utigire macini na Ngai waku uririkane ugiutha tokinya uhotane ugiutha tokinya uhotane. Ona in fact wahota kugeria na wage kuhotana no ndungikihotana utageretie. Good morning. Yes. Riu tuingire ni tuingire hatire riu tukiingira gari ndureke nyambe njuge ati muthuri murata bitu nae muno witagwo Dr. Professor Paul Kevisho. Yes. Arorete kuria Naikuru PCA Lanet athi kumathomithia uhoro wa financial management. Na namenya line iyo niyo ya bwana Kevisho. Yes. Na ni aranjira tuhe family yo ya bwana Jenga wa Kenya Power pole ni kurwara kwa Jenga na Jenga ni ekohonio ni mwathani arogocwo. Ona hari kanyambu akundumeire no ni ngugathoma ithaa riri ringi ria kuonania ria bururi witu ngigera hau ugerete ni uguthira no ni ithaa riri ringi. Yes. He madam murata wakwa muno witagwo Triza Wanjiko. Aranjira muthie na Thanksgiving na haria Thogoto. Na ni wega arata Triza mukemenye oguo nigetha tugithie tugakiria indo guku muthi mwarimu mucio indo gwa kuria indo ni nyingi na nderwo ni Shebesh mukombozi ni arahingurire wira ringi umenye Ngai ni kihoti ate mukombozi ni arahingurire wira ira oguo wira ucio wake ni ucio okereirie niguo Shebesh aranjira na no Shebesh akoragwo ku Kirinyaga niwe wakiri witu ku na ambassador witu Shebesh ni ajiraga ati kuri hindi akuagwo ni mukombozi na gakari kari gasubaru akabururu gathiaga kauma kuguru thacokeria Ngai ngatho ari na gakari ona hindi yo sawa tondu tutiari tuoneki niguo nindakwirire rimwe ndaheirwo lift ni muthuri murata wakwa wetagwo Wambua Weru John Wambua Weru. Yes. Ni bishop riwa Gaki Bishop ahaire lift rimwe na ngari yake na ngikena muno tondu twokaga tauni. Yes. No twakinya haria kino ikihura kuguru yahura kuguru ngeigua oiga ngai ngirigwo niki na no kuguru tugucenjia ameiga kandu akinjira ndiri thubea no kare na ngari agikitukiruta kuguru agikigaragaria atware haria handu hari na beturu akinya ho agikora hatire miruki gutire thitima agitwarwo thiru atwarwo thiru agikora ni gutaruku muno gutingitumika akirwo no agurire kungi nie njikaritio ro ngari tondu ndi ahingikaga na ndikaiwo jeki riria mathaa maria acokire guka uguo nigetha riu tucenjie kuguru ndakiria mukiro uri ungi wa bara ngicoka Gikuyu no ari na ngari riu tigana na Shebesh kuga ati mukombozi ndari na aria wathia mathari bakoretwo ndi magukira niguo ritijie kagarume Riu mwarimu mucio wei. Yes. Tugiuka kwaria uhoro uyu wa maundu maria matumaga arume mahurukeri. Yes. Ndina undu umwe ngwenda kugweta ati thiini wa Biblia na mabuku maya ndiratumĩirwo ni Reverend Dr. Robert Waihenya, General Secretary wa kanitha wa PCA. Ati Ngai niwe uraganaga na niwe tumaga guturwo muoyo. Ona tugiukaga kwaria maundu maria matumaga arume makue mbere ya atumia. Ni wega kugweta ati Ngai niwe uraganaga na niwe tumaga guturwo muoyo. Yes.
no horo cio wandikitwo thiini wa ibuku ria Deuteronomy 32 and verse 29 yes ati Jehova niwe uraganaga na agatuma guturwo muoyo. Uhoro ucio no mucokere thiini wa Samueli wa mbere 2 mweri wa 6. Biblia yugaga Jehova niwe uraganaga na niwe utumaga guturwo muoyo. Yes. Na ona gukiria uguo gukiria itumi mwanya mwanya iria itumaga arume mahuruke mbere ya atumia, na itanakira mwarimu mucwe ni wega ngohe ngeithi cia kuria Dioni kuria ndathiite Saturday kwariria arume. Matongoretio ni Reverend witagwo Paul Mbute. Ndariganagirwo ni ritwa riu ritagwo Mbute. Mutungatiri witagwo Chege wa hara Kinyogoria Kijera. Nduririkane nganga Mbute. Urikane mundu ucio etagwo Mbute. Mutungatiri witagwo Paul Mbute wa kanitha wa KAG. Acokaniririe arume makiria maigana rimwe makayura kanitha wake. Riu arume ni metikirite kumira. Ni mamenyete ni marakua mbere ya atumia. Riu ni maroimira megitire nari na maikaikare thiku ingi 10. Riu na twakire na arume ingi muno na manjirire ngugeithie. Ni ndageithika. Riu tugigiuka kwaria ndeto eno mwarimu mucio ni wega kugweta uguo ati no Ngai tu uraganaga na agatuma guturwo muoyo. Na riu tugikirora itumi ici tuguthie kurora na ne ngwenda muno kwamba kugweta mwarimu mucio ati turaria topic eno na ari tuhonokie mundurume omwe kuma gwati urio tumaga arume mathie mbere. Arume aingi kairitu gagikinyaga kwendio kuracirio makoragwo rugongo. Uiguaga mundu uria uraringithia mukwanjo kiama-ini giothoni ta Kigoci wa Waimeri mena muthuru wa my sister na Georgene na muthuru munata wakwa muno witagwo Kinuthia Mbugua. Athuri ya kiama makiringithia ni muthigi ti mukwanjo makiringithia muthigi magikiuga na ithuĩ turaria na ithuĩ turendia na ithuĩ turendania ugai kiria kia murehe. Yes. Ukaigua aya othe ni kurugamirira marugamirire mutigaire tondu ni aratongoririo rugongo mbere. Yes. Iri mutumia atigagwa kiria tuindwe wiki ciana cianjia ku graduate toguo ndauga kairitu getagwo Tabe Muigai kara graduate na degree ya watho. Ugakoraga ati athuri matire kuo no Ngai ni mwega ithe wa kairitu gaka akiri kuo. Riu ni wakeigua riu athuri ni magithiaga mbere muno. Turakiuga ni tukwaria maundu maya maria matumaga athuri mathie mbere na ari tuhonokia athuri eri memenye na memenyerere na atumia magie na ugi mamenye kiria gitumaga athuri mamatige uria kwenda guikaranga wake amumenyerere. Nikio twambire na kugathiriria arume to ni andu abata muno mwarimu mucio. Yes. No na kuria uguo gutiri andu merekagiriria ta arume. Nderwo ngugeithie ni wapa ari okuria banana. Yes. Na muthuri na mutumia arataitu muno metagwo Mr and Mrs Reverend our pastor Johanna Patrick JP mario haria kahawa sukari manajira ngugeithie muno. Undu umwe utumaga arume mwarimu mucwe mahuruke tene mbere ya atumia ni ati mundurume ni ari thu nyingi muno thiini wa uturo wake. Yes. Mundurume ni ari thu nyingi muno ikirite iria mutumia koragwo nacio cia uturo. No ni ngugatha Ngai wa iguru ati ona mundurume ena thu nyingi uguo no kuri mundurume okuaga ni ukuru. Yes. Otoria thwariga ituraga weru-ini na cienyamu nyingi muno icihitaga ri noguo mundurume atarie no kuri thwariga ekuaga ni ukuru. Uguo noguo arume angi makuaga ni ukuru. Ona mena thu nyingi uguo tondu Ngai no amahotanagira kuri thu icio ciothe. Of course ithu cia mundurume ikire nyingi cianjitie nginya nake we mwene. Tondu naigua mundurume ni ari thu ya mbere niwe mwene. Tondu wa kwaga kwenda kwika wega na kwaga kwirumbuia. Ndakwirire kuma haria mundurume ahikaniria ajagia kwaria horo wa family yake akajia kwaria horo wa kuhumba mutumia wega ageme athakare na tunguhe torea wakwa akanjiriria horo wa kuhangira ciana ikuria kiiguthoma naki ire ikaraga kwaga thamaga cingu magathie tu bedroom tondu ciana ni iraneneha magakinya handu agatukania ihe na iretu akona ni aguthie 3 bedroom na ni arenda ithome wega na irie wega. Yes. Mundurume ni akiri maundu maingi muno no mundurume ajia ko investera family eriganagirwo we mwene ate he is also a member of that family. Yes. Nikio koraga mundurume withuru ari mwe ya thiini ethiraga igatigara karurigi na yake yake othe ni agurire thuru ari cia thiini cia kuigana nginya muka nowe ona ringi na thuru ari ya thiini ina kiraka ni kwaga kwirumbuia we mwene. Okay, invest he ciana na mutumia ririkano nawe
uri umwe wa family iyo Yes. ringi ugecokeria guoko ukeika wega onawe tondu uri umwe wa family iyo nä thiäte handå reke ndige kuga ndeto tondå må ndå nä akwä menya ndukae kumumbura twä mä tambo-inä na mä tambo ä no nä iguagwa må no nginya må rä mo no må ndå å rä a ndakorire hau reke ngwä re no ndå kamå gwete yes no ageithio nä njamba ĩtagwo Joseph Ndego aratũigua Mesiato atä chemist harĩa makoragwo manĩrĩirie Inoro nĩguo na naigua kũrĩa marĩ rĩu ndũngĩkĩagweta mũndũ haha tondũ naigua kũrĩa kũiguĩka nginya mũrĩmo reke njuge atĩrĩ mwarimũ mũcwe no aigua twambĩrĩria na kuga mũndũrũme nĩ arĩ thũ nyingĩ mũno na thũ ya mbere ya mũndũrũme nĩwe mwene tondũ ndendaga kwĩka wega even when the opportunity is there. Yes. Mũndũrũme ciragia o maũndũ ma andũ ake maũndũ ma andũ angĩ eriganĩirwo we mwene na nĩkĩo tũrera mũndũrũme wa ũmũthĩ anjie kwĩciria we mwene na kwĩka wega ndũngĩkĩmenwo nĩ andũ nawe wĩmene ndũngĩkĩingĩhia thũ nawe wĩtue o thũ yaku we mwene nĩ ũndũ ũcio ta rĩu ũngĩtora arũme arĩa ũkoraga maiyũrĩtie ngari na gũkũ harĩa gardens rĩ harĩa gardens haitũ ha Njũgũna wa gardens hau gardens ũkoraga ngari ciyũrĩte nginya thaa 9 cia ũtukũ mũndũrũme ũcio na nĩ arĩinũka rĩ are expose nĩkĩ kũrĩ ũgwati ũrĩa ũkoraga andũ makĩinũka ũtukũ nĩkĩo ndakwĩra mũndũrũme nĩwe thũ ya mbere yake we mwene ndendaga kwĩka ũru kwĩka wega ndehĩciragia wega no ũcio nĩguo thĩna ũmwe wa mũndũrũme ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ arũme no nĩguo ũndũ wa kerĩ arũme nĩ marutaga mawĩra very very dangerous and risky. Yes. Mawĩra marĩa arũme marutaga nĩ mawĩra matũmaga arũme makuĩre mawĩra-inĩ macio na nĩ arũme aingĩ mũno mwarimũ mũcio manakuĩra mawĩra-inĩ arũme nĩo makoragwo kũndũ kũrĩa gwĩtagwo makware twanaigua arũme marahukũrio kware-inĩ makĩenja mahiga na angĩ mũthanga magatonya mĩhungurucu kũndũ mathiaga kwenja mũthanga ũkaigua arũme 5 nĩ makunĩkanĩrio na kũu arũme marutaga nginya kware ũkaigua nĩ yamomoka arũme nĩ magwĩrwo nĩ mahiga makĩruta wĩra arũme nĩ magwa nyũmba igũrũ ta mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mũcai wĩrĩgĩte kũgwa kuma third floor akagwa nginya ground floor mĩako-inĩ kũndũ gũkoragwo na mogwati maingĩ mũno arũme nĩo makoragwo aingĩ mũno me mbara-inĩ ta rĩu kũrĩa kũrarwo gwĩtagwo Sierra Leone na kũrĩa kũngĩ arũme nĩo me mbara-inĩ aingĩ gũkĩra atumia na rĩrĩa waigua atĩ nĩ kuoragwo arũme atĩ nĩ kuoragwo jeshi maigana ũna ũkamenya hau harĩa atumia maigana ũna matigo marĩa ndigo tondũ nĩ arũme moragwo ona mĩgomo ĩrĩa ĩrarĩ kuo ona gũtuĩka ũcio ti wĩra rĩ arũme no mararĩ front line-inĩ ona in fact na rĩu ũngĩrora mĩciĩ ĩrĩa tũrona ĩramunwo nĩ ũndũ wa arũme arĩa marakuire na mĩrũrũngano ĩno rĩ aingĩ nĩ arũme. Yes. Arũme aingĩ nĩ mekaga maũndũ ma kwĩĩkĩra ũgwati-inĩ ongerera nginya na firefighters arĩa mathiaga kũhoria mĩaki na managwĩrwo nĩ mwaki ũcio mekũhoragia ũgakora nĩ ahĩa okĩte kũhoria mwaki ongerera mwarimũ mũcio mawocimeni motukũ aingĩ nĩ arũme arĩa makoragwo nĩ mĩkora ona to mĩkora ona na wĩra wao nĩ ũcambagio mũno meragwo marutaga wĩra wa tũhũ atĩ mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ Jehova atarĩ ho wĩra wao noguo mwĩte wa tũhũ no gũtirĩ wĩra ũcio wao nĩ wa bata mũno. Mwarimũ mũcio ongerera aici aingĩ nĩ arũme rĩrĩa rĩothe ũkaigua atĩ thigari nĩ ciahũra aici ana mĩcinga handũ ũmenye nĩ arũme nĩ hinya ũkaigua mũtumia mũrathe agĩtaranĩrio na gĩkundi kĩa arũme makĩia atumia marutaga wĩra wa gũcora na kũbanga arũme magoka ku actualize rĩciria rĩrĩa rĩracorirwo na marero harĩa mekũgera makahũrwo marithathi makoimĩria arũme aingĩ no aici ũguo chance ciao cia gũkinya thikũ 40 icio twauga cia aici nĩ nyingĩ na nderwo nĩ mũtarani wĩtagwo Mrs. Wanderi njĩre andũ othe arĩa maratũigua mũndũ ndakagũre indo icio ireirwo supermarket tondũ ona wagũra kĩndũ kĩu kĩa ũici ona we wĩ mũici ona ko wĩ wa kanitha ona ko wĩ mũkũrinũ mũiyũrie na roho kana wĩ wa Giro-D kana wĩ wa PCMF wagũra kĩndũ kĩa ũici ona we wĩ mũici na rĩrĩa gĩgoka gũcario gĩkorwo gwaku we nĩwe ũkanyitwo ta mũici tondũ indo icio no iracario nĩ borithi irathiũrũrũka ũguo ikĩũragia nĩ hawonete mũndũ wĩna fridge njerũ nĩ hawonete mũndũ wĩna TV njerũ na radio nene njerũ yakorwo gwaku nĩwe ũkũnyitwo ta mũici. TV ona to kinya ũrie tondũ nĩ irĩ rĩrĩ nĩ digital. Yes. Kwoguo no ĩturĩcĩke nginya harĩ ĩrĩ kũringana na kodi yayo. Very good. Rĩu rĩ twerana arũme nĩ marutaga mawĩra ũgwati mũno
maria matumaga mekire uturo wao ugwatini. Ona ndĩreciria ona makĩrutaga mawĩra ũgwati-rĩ, ona to hĩndĩ ĩyo tondũ mũndũrũme ũrakua ikũnia rĩa kiro 120 no age kũninwo nĩrĩo ndagĩka ĩyo no nĩrĩkũmũbunjabunja. Very good. Iyo niyo point yakwa ya gatatu. Wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ arume ũmarehagĩra kĩndũ gĩtagwo tear and wear. Yes. Niwe wĩra ũcio ũrutagwo nĩ arume no igua twaria ũhoro wa arume kwĩkĩra ũgwati-inĩ na mawĩra marĩa marutaga. Wa kerĩ nĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ arume nĩ wĩra mũritũ mũno. Wĩra ũcio mũritũ mũno mwarimũ tũrutaga ona tũkĩendaga na tũtekwenda ũtũtigaga na kĩndũ gĩtagwo tear and wear. O ta ũrĩa taĩri ya ngari ũgũraga ĩ njerũ mwaka ũgĩthira ĩhana rũrĩmĩ ũrona thigari ũkahiũka nda nginya ũrĩkĩra rũngĩ kũngĩ kwerũ. Kũu gũkũrũ kũrekire atĩa tear and wear. Na nĩkĩo ngari itũraga ngara cigĩkwo service tondũ wa tear and wear. No arume aingĩ tũrutaga wĩra mũritũ mũno. No na tũrutĩte wĩra mũritũ ũguo-rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga masculinity. Masculinity nĩ ũrĩa mũndũrũme ombĩtwo. Nĩ akĩombĩtwo na agagĩkĩrwo hinya, agekĩrwo icoka. No wĩra ũcio arutaga mũritũ ũguo ona tũkĩaragia ũhoro wa masculinity nĩ atĩ ũmũtigaga mũguraru kahora kahora. O nginya rĩa mũthia mũndũrũme ũcio akũraga oigage atĩ mahĩndĩ woi hau-ĩ tondũ wa tear and wear. Reke ngwĩre rori iria ikuaga mĩrigo mĩritũ ndũngĩringithania na tũkari tũrĩa tũnini tũkuaga o abiria. Nona gakari karĩa gaku personal ũngĩrora rori ya rika rĩako rori ĩyo ĩhũrĩkĩte no uge ĩna mĩaka 20 gũkũra no nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũritũ ĩrutaga wa gũkua indo. Ndora rori cia kware ũrĩa ihũrĩkaga bodi nĩ mahiga marĩa ĩkuaga. Ndũngĩkĩringithania na mũtumia ũraruta tũwĩra twega tũ soft na naigua ũrĩa arume. So arume still kĩndũ kĩngĩ kĩmaninaga na ihenya nĩ tear and wear tondũ wa wĩra ũcio mũritũ marutaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu twĩtaga masculinity. Njĩtĩkĩria mwarimũ njuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga arume makue narua nĩ atĩ arume aingĩ mahikagia atumia anini kũmakĩra kĩmĩaka. Ona harĩa ũtanarĩkia harĩa ha mawĩra ma ũgwati-rĩ nginya kũhuhĩra mĩmera ndawa. No ũramĩhihio hanini ona wĩna ona haingĩ biũ. No ũramĩhihio kahora. Ũguo mawĩra ma arume makĩrĩ maingĩ marĩ ũgwati. Nĩguo. Na rĩu-rĩ mawĩra macio-rĩ reke tũtigautire tũkĩgweta mothe tuge mawĩra ma arume nĩ maingĩ na mothe-rĩ maingĩ ma arume mamerekagĩria ũgwati-inĩ. Ũmũthĩ no age kuona ũgwati ũcio no rũciũ ũhoro ũcio nĩ ũkagĩa na moimĩrĩra. Haya rĩu kũhikia rĩu twĩ arume aingĩ mahikagia atumia anini kũmakĩra kĩmĩaka. Mũtumia ũcio wahikia mũnini gũgũkĩra kĩmĩaka-rĩ needless to say no ũgagĩkũra mbere yake. Ona akorwo ũgakinya mĩaka ĩrĩa tugire okũrũ ya Jehova-rĩ ũgakinyio mbere yake ũkĩhurũke ũhoro hamwe na mathoguo ũgĩturanĩrwo na arĩa mahurũkire tene. Mũtumia agatigwo oro gũkũ akĩrimũtha tondũ mĩaka yake ndĩrĩ rakinya ĩyo yaku. Nona rĩu-rĩ athuri aingĩ mahikagia atumia anini kũmakĩra. Nĩ tũrĩoka kwarĩrĩria kaũndũ kau tuge nĩkĩ gĩtũmaga tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ advantage na disadvantages ciaguo. No arume aingĩ nĩ moĩkaine mahikagia atumia anini kũmakĩra kĩmĩaka. Ũguo na mĩaka mĩingĩ akĩhikania nĩ kũhũthĩire agagĩtiga mwarĩ wa ithe witũ o gũkũ mũhuro wa riũa akĩina hũti gũtirĩ. Ona mĩribaribere. Akĩina hũti gũtirĩ nĩ ũndũ nĩ mũkũrũ. Ĩni na rĩu-rĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ũtũmaga arume mwarimũ mũcwe mahurũke narua arume aingĩ matiendete gũthiĩ thibitarĩ. Most men avoid doctors and health centers. Matiendaga gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ mavoidaga mũno. Nĩkĩo iguaga arume aingĩ ũkaiguaga akĩrwo ndarĩ kamũrimũ koĩkaine. Ithe tũthiĩ ũhoro wa Njenga wa Kenya Power gũkorwo thibitarĩ. Ũkaiguaga arume aingĩ mwarimũ mũcwe athiĩ thibitarĩ. Na tiguo gũgũgĩthiĩ ũhoro wa Njenga Ngai nĩ amũteithĩtie nĩ ekũhona. Arume aingĩ tondũ wa kũrega gũthiĩ thibitarĩ nginya kĩndũ gĩtagwo check up atonya mũrango wa mbere ũguo wa thibitarĩ ndaumaga ũũ aumagĩra ũrĩa ũngĩ tondũ agĩtonya thibitarĩ akoragwo mũndũ mũthiru biũ ona mũragio nĩ ndagĩtarĩ ũyũ oka naki ona mwamwĩra oka na matatũ ndagĩtarĩ akoiga ũrĩkũ ũyũ tũragĩtwara ICU thaa ici ũyũ agĩrĩire gũkorwo mũkũmũrehete na ambulance no nĩwe werehe na magũrũ agĩtirimithagia na kamũkwanjũ atĩ nĩ ndĩrathenyo nĩ he handũ ngũigua he na ruo
oro ta githuri ni kuigwa hena ruo athimwo immediately agekirwo machine ni agatwarwo ICU ungigwa mundurume agithie thibitari etwarite tigarume aria meyui wega tondu this is also part of self awareness. Yes, tigaria meyui wega mathiaga medical check up na waturwo ni handu ugatiga gwithondeka gwicina na mai mahiu uhuhage miruri kuu ni uria mahiuhire ati aya he maya ringi makihiuhaga hindio arenogora mahindi ni gwicina recina na guku munyiginyigi na tauru no mutumia wake aturagwo ni mahindi rucine thainya ekwa ndagitari eteria kuona ndagitari wa mahindi no muthuria na miaka 2 kuma thenyu ko ni mahindi no ndathiaga kwa ndagitari anyua tutawa twaruo na tumiti tungi mathondekagirwo na guku twamigwa nugu akiarwo ni ukuonaga ko ngiguthaga ngirathi o muthenya mau mahindi maku makirungara nuga gakoraga arume ni mavoidaga muno madagitari na thibitari na ni ugwati munene muno. World Health Organization moigaga murimu o wothe ni treatable ungimenyeka tene. Murimu wothe ungimenyeka tene ni uthondekekaga. No riu arume ingi mathiaga thibitari when it is too late. Riria murimu wake ukuriire mwiri ona ingi ti guthie actually ni gutwarwo matwaragwo kia hinya ni muthuri ni mutumia na ciana. Yes. Mutumia akauga thoguo ti mwega miaka iri anjui thoguo ndarathie wega ti mwega na hanini ciana igagiuka igatwara muthe thibitari agikinya kwa ndagitari arerwo uyu ini riake ri ririkite 3 quarter nenyuaga thigara makauga weri ona korwo thutho ni atigatigite ni aranyua bagiti igiri o muthenya ri we tuthigara ni anyuite miaka mingi yake yothe ini riake 3 quarter ati ni ririkite atigitie ga quarter. Yes. Arume ingi ni mavoidaga muno maundu ma thibitari na ni ugwati munene muno mundu mena no guthia nginya check up na muno akinya miaka iho mwarimu mucwe agathiaga nginya kurorwa atari murwaru atumia ni mathia nginya gwikonya mucietagwa mammogram. Yes. Nigetha arorwo kanena cancer ya nyondo na kuria kungi nyamu ingi cietagwa pap smear nigetha amenywo kana he handu hihi angikorwo hagikura murimo wa cancer. No mundurume nginya murimu uria tui wa cancer munene muno thinagia arume witagwo muthiori. Yes. Arume ingi matingienda guthie kurorwo nginya hagakinya handu athugumage tuthugumo ta nyororo. Yes. Atonya yuraino ri kayuraino gakarugama gaka marigainie gagathugumwo ni arume ana ario haha we agithuguma arume ana magoka makiumaga magithiaga na ndaramenya ena kamurimu karamucema ka muthiori ndekwenda guthie medical check up. Riu turera arume ihinda ni ikinyu mundurume ukwenda guikaikara arietu indo twake athiage nginya kurorwo kwa ndagitari. Undu uria ungi wa bata muno mwarimu mucwe ni ati nitugukorwo tugicokereria nigetha tukorwo tukiingira undu-ini ucio ngi na Ng'ang'a wa Njoroge ni agukorwo agituthomera maria arathie na mbere na gutuhaririria na ni wega njugi ati twina kindu gitagwo Citizen Duka ni gukorwo ngikurehera ndeto ino na njira njega nigetha nake Ng'ang'a wa Njoroge ambe atumenyithie maria aratuhariria mahinda-ini maya. Riu ndiona ni thaa 3 yatigaria ndagika 28. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikihanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ nĩ ũkũigua atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrigithia mũingĩ thutha wa gũtuĩka gĩtumĩro kĩerũ kĩa mĩrũrũngano. Kenya gũtarĩria matanya mao na kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC na bamĩrĩ nyingĩ nĩ hĩndĩ cireharĩria gũthika endwa ao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 28. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Yes, maundu ni marathie makigarurukaga thiini wa thi noguo gukiri gukinya hau maundu ngakwira no makorwo magikuhuthira muno. Tau ni uthiaga thiini wa supermarket ugakorwo ukigura indo nyingi no ndirakwira ati riu tokinya uthiage thiini wa supermarket. Ni wega ngwire ati kugerera citizenduka.com ugime download kana o download app ya Viusasa wasagura we within wa Viusasa app ya Viusasa usagura Citizen Duka ni kuga ati no hote kugura indo na njira ya raithi muno ku download app ino ya Citizen Duka kana app o download app ya Viusasa ndukuriho na ndururu riu wona wa download app ino ri ukusagura indo iria ciothe ubataire gukorwo ukigura wasagura indo icio urihe ikurehwo nginya haku murango-ini thogora wa kurehe ni ciringi 200 ungikorwo wi matura-ini ma Nairobi na njira nguhi ngwire atiriri ni urenda kugura indo itiganite mutu wa ngano kigiothe uguthio haria thimu-ini yaku o download a Viusasa no sagure Citizen Duka kana oho usagure app ya citizenduka.com. Riu kuma hau niguo ugusagura indo iria urenda kugura wasagura indo iria urenda kugura no rihe tondu thogora wacio ri hau wona wariha ukureherwo nginya haku murango-ini na thogora wa kurehe no ciringi tu 200. Riu ta imagine tutirithia nduka-ini tondu ungikiuga urenda kugura muture ni mutu uriku uyu ni kiki na giki ni cia bill cigana 8,900 riha ukariha uguciona haku murango-ini ona thuri uria turatengeragio ni atumia mutinde mukururanitie mukuite indo haria supermarket-ini ndeto iyo ni tayathira riu ningi ngikwire ati ndina ciringi 100,000 itigaire tondu cia mbere 100,000 ni ihotanirwo ni muthuri wa kuria Mukurwe-ini na cio cia keri 100,000 ciatigaria kindu ta ndagika 50 uguo ngwitire ona ti 40 ngwitire no gaturu kohoro riu ti milioni 1 ni 1.1 million icio niguo ngwitira bururi wothe ukiguaga riu gwika atia mururumo wa kere niguo turanjia na wandaro na no kuoya thimu yaku woya thimu yaku uhathie haria uhuragira uhinye *272*1# weka uguo tahana tari kuhura urahura wahana tari kuhura urahura ni ukuona kanyamu ga gukwira uikire pini wekira pini iyo ni warengwo ciringi 100 cia gukwira ni waingira thiini wa draw na riu uri kuingira thiini wa draw umenye no gweterera maundu ni meri wahota kuhotana kana wage kuhotana na ngwire ndugetikire guthaka maita makiria ya rimwe ni ugathaka hindi ngithaka rita rimwe tu ni riganu ati mucio wauga ati *272*1# uhure wikire pini yaku hau hangi no kuga mugire wa wetereri ni tukuingagira ikinya riu ringi kuria gatituri yes Nyerere he njamba itagwo Joseph Gathu yes ni muthikiriria witu woma aranjira ngugeithia ni akenetio muno tabarira ya umuthi ona hari mutumia Dithemba warire mbia I think 1.5 million wa hau gatito ni ndirikanaga wega muno he mundu witagwo no akihara wa kiganda yes arauga wandarwaria pio arume ni tuguthira mutiguthira Maiko Njogu kuria kibirigwi Kirinyaga ni akugeithia muno onake ucio ndaumaga mitambo-ini he mundu ungi witagwo mzee Mwangi Njogo kuria Tetu Nyeri hata yeye amesalimia wewe sana mwane kifundi wa Maera aroiga wandaro na mwalimu mucwe mututwaraga wega muno Musaimo ni wakine wakwa uguo ni kuga twarua rimwe mwariru inake igori andu mugaga ati kugimara ithu ti kugimara twagimarire twari kurua yes kurua na kugimara ni maundu meri tofauti niguo ngwiraga yes ucio twaruire nake na ng'ang'a wa Njoroge wa Dumbe na Marenya wa Kiero he mundu wa kugeithia bitagwo Margaret Chairlady wa Chairlady wa IPCA kuria Laikipia yes aranjira ngugeithie muno
ona ni hari muthuri twari rũĩ nake wa rika rĩakwa yes etagwo Mathara warĩ kũrĩa Gatura aya Mathara no rika rĩaku Mathara twari nake rũĩ 46 na nĩ ithua mũico kũingĩra rũĩ na nĩ kĩtũmanya nĩ Mathara te muthuri mũkũrũ nĩ niĩ kũrĩa wega nĩ niĩ kũrĩa wega nĩ wageithio nĩ Mama Joy yes Jerry ekũrĩa Karatina aranjĩra arume atĩ kwĩna mbu ndiye nĩ mbu ĩrĩkũ no nĩ ndaigua handũ hau wagweta ũhoro wa arũme kwa gũthiĩ thibitarĩ kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩngĩkorwo almost kĩnene mũno gĩcangĩire mũno arũme aingĩ nĩ arwaru na matiũĩ to matithiaga check up no mũtumia nginya ũrĩa wĩka pressure amenyire tene na ndĩreciria mĩgwano gwĩrĩ ĩrugagwo na mĩtĩ ĩngĩtuĩkaga ĩhonagia magoko mangĩ ona ũtaramenya rĩ na manyuagwo nĩ arũme na tondũ ona ti mathuthurie wega nĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ arũme angĩ marerana nĩ mega rĩ no macangagĩra hau ngwĩciria nĩ hena ũgwati mũnene mũno ngwĩciria atĩrĩ mwarimũ mũcwe yes ngwĩrire November 19th mweri 19 mweri wa November ũkoragwo wĩ International Men's Day muthenya uyu no uhuthirwo wega muno gusensitizaga arume kwaragia maundu ta maya turaria muthenya ucio nigetha mundurume agatuika wa kwĩigua undu uria ungi mwarimu mucwe ni hari muthenya ungi witagwo third Saturday of April Saturday ya gatatu ya April ukoragwo wi International Husband's Day mutumia wothe ukwenda gwika muthuri wake wega muthenya ucio wa Husband's Day no amutware akamuoya akamutwara thibitari guthimwo amenyekana muthuri wake esawa gukira kumuoya tu agathie kumugurira chips na chips ire ni waru ithatu na nuthu ngirathi ya maguta chips iciaria na tutikinyete hau ha murire muru anyway riu kukiugaga atiriri thiko icio ri no ihuthirwo wega arume go sensitizewo toguo turama sensitize umuthi mundu amenye ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩ mbere yake na hari mundu wanjiririe atiriri uyu horo wa urigitani na ha nginya ndagĩtarĩ mũragũri no akwĩre ngari hingo ciothe ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩria mileage ĩtekĩtwo service very good nake mundu ati rita rimwe mwakari ni hari indo iria ithia igathimwo ukamenyeka higo yaku uria ikaire ki uria gikaire oguo na ugikorwo murimu ni wakioneka mbere ni wamenya ni uguo niguo hindi ndari Israel ndenduo ni guikaraga muno kungigatuika hari ng'ombe yaku wa Israel tondu ng'ombe ciothe maita matatu kiumia nirutagwo indo cia kana tuge nirutagwo fruits thĩinĩ wa mwĩrĩ igathi guthimwo ciothe ng'ombe ciothe ng'ombe yake ya Mũkenya reke ndĩmĩringithanie na mũthuri imenyekaga nĩ ndwaru ĩthĩ tarokera ĩno ndĩrarĩa na ndĩranyua nĩ ndwaru na ĩthĩ rĩu na ũgĩkaigua mũthuri auga ĩrĩ kũruma ĩkomi ĩrĩ ndĩũkagĩra ine yathie ngiruma ĩthĩ koguo nake mũndũrũme nĩ takoragwo akĩruma hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩ rĩrĩa atangĩũkĩra no ageithia nĩ Javada ya Telecom twĩtaga Sami wa Njangi mena mutumia wake ogwĩtwo Ciko nĩ matũthikĩrĩirie he mutumia wĩtagwo Mrs. Bathagaitho and she's a Dr. Bathagaitho ũmũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa maraigua ũhoro ũyũ ndĩraria wĩna kinyi mũno tondũ ta mũtarani nĩ araigua ngĩgera harĩa ho aranjĩra hau ũgereire hau niho ki etagwo Batha wa Gaitho nĩ mutarani Kamau Aranet aranjĩra njogo itirĩ na thĩna raneti tondu nĩ egũthĩnjĩra kĩbico kĩa kũmũthĩnjĩra njogo cigana ona no anjĩra kĩũndũ kĩu kĩa ũhoro wa njogo itirĩ na atĩ na thayũ atĩ tondu Kamau atĩ tondu kĩbico nĩ arathiĩ na ndangĩnina njogo ĩmwe Kamau nĩ ku exaggerate mũno rĩu rĩ nĩ ngwĩrire kĩgoci wa waimĩrie gũkũ arauga ngũgeithie mena mũgo wa Bidani na nĩ wega gũkwĩra atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno megũkũ mĩtambo-inĩ mwarimũ Njagoni Kagira arauga your lesson is well planned Grace Kamondo nyina Njeri nĩ ndakuona Wambui wa Hĩ Joshua wa Elija Jathi wa Iria kũrĩa gwitũ Fuani na waparegeire gũkũ Ticha Danu wa Utawara na arĩa angĩ othe mwĩ kũu Ngai aromũrathima mwarimũ mũcio ngũthomera ĩmwe ũtanaingĩra hau na yumĩte harĩ mũndũ wĩtagwo Alex nĩwe representative wa Inoro kũrĩa Nyahururu na niwe wendagia matangatho ma Inoro Nyahururu aranjĩra atĩrĩrĩ morning mũraria matheri kiroko gĩkĩ ndanyua mũgwa nũgũ kitunguu saumu ndimũ garlic mĩhũtĩ kĩruma mũiri
na akanjĩra ngũgeithie. Thegio kũrĩa Tanzania he njamba tũthikagĩrĩria harĩa Moshi etagwo John Geshoro tũthikagĩrĩria kũrĩa Moshi Tanzania aranjĩra tũthikĩrĩirie mũno kũu mena wa boy wake na no wega kũgweta atĩ he cibũ wĩtagwo Thomas Joru arathurwo kũrĩa kwanyu kwange mamũkũrino cibũ aranjĩra nĩ aratũigua. JK Stationers aranjĩra itũmi nĩ nyingĩ itũmaga arũme mahurũke narua na akanjĩra mawashimani motukũ metagwo mũgonja kifo kũu nĩ gũthũkia wĩra wene we si wega gũthũkia wĩra wene wĩra ũcio ndũngĩtwo guo. Mũtumia wĩtagwo Mũrika wa JP arauga atĩ ona angĩũrwo nĩ toro rũcinĩ mũthuri wake amwĩraga mathiĩ thibitarĩ. Nawe mwene JP ndũkamũigua thibitarĩ athiaga garũ kũhoya na akanyua mĩgwa nũgũ ati mũgonja kifo. Reverend wĩtagwo Ngari wa ID kũrĩa Naikuru aranjĩra ngũgeithie na Peter Kamondia wa Nyoka bindi ndakuona Gĩtaũ wa Ũthĩrũ Genesis aranjĩra tukoga Ngari. Rĩu rĩ mwarimũ Mũcwe ngũkoretwo ndauga atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga arũme mahurũke narua nĩ kĩndũ twĩtaga anti social life. Mũtumia nĩ arĩ social support nene mũno tondũ mũtumia kũhũrĩra atumia ena gathĩna nĩ ndagĩka one solution ya thĩna wake. No arũme tũĩ gũkua na thĩna witũ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ stoicism. Yes. You see when you are stoic nĩ mũndũ ũracafa agĩtuaga ndaracafa no nĩ araigua ruo. Ũmanĩrĩirie hau tu no nĩ araigua ruo na wamũria agakwĩra ndĩ sawa no mandarĩ sawa ona hateni. Mũndũ ũcio ena thĩna mũingĩ piũ. No atumia na nĩkĩo iguaga atumia matũraga mũno. Kĩmwe gĩtũmaga atumia matũre mũno nĩ gũkorwo atumia nĩ marĩ social support nene mũno. Atumia mathiĩ ngurubu rĩ mwarimũ Mũcwe matithiaga o kũruta mbia. Nĩ mathiaga nginya kwĩitũrũra. Na rĩu tarũ arũme acio twarĩ nao kũrĩa Dioni kanitha wa KAG ndamerire nĩ hakinyĩte ihinda arũme twĩitũrũre. Twacemania mũcemanio ta ũcio mũndũrũme wothe akeitũrũra. Ingĩkuonia namba haha yakwa ĩrĩa ndĩmaheaga rĩ ĩrĩa mahũraga makoria kũu kana nĩ kwa Inoro. Ndatũmĩirwo ciũria nĩ athuri nginya ũkona kweli nĩ meharĩirie kwĩitũrũra. Tondũ rĩu ndimaheaga tũratathi mandĩke tondũ ũkĩandĩka rĩ ũyũ mũrigaini ahota kuona kĩrĩa ũrandĩka. Acoke akere mũkaguo ti andũ othe ehokeku. Ko kĩgiĩte mũthee atĩa. Ndĩronire akiuga ona keki eriga mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Rĩu nona rĩu mbara ĩyo wa mĩtwara kwene mũciĩ no kwandĩkaga wethe kĩhonia. Rĩu njĩraga arũme matũme SMS magagĩtũma ũkona piũ andũ meitũrũra na tũgagĩciethera kĩhonia. Nĩ hakinyu no rĩu mũndũrũme ũrenda gũkue wiki Ngai ndombĩte mũndũrũme ahana kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ amũmbĩte air social being. Tũrera arũme mathondeke some social groups. Mũngĩkĩnyita na arũme atano mwarimũ Mũcwe mwĩrane o Saturday hwaĩ-inĩ mũrĩhinyihagia hwaĩ kwa mwe wanyu. Mwoka gwakwa twanyihia hwaĩ mwarimũ Mũcwe ũkeitũrũra ũkagĩa na ihinda rĩa kũvent ũkagĩa na ihinda rĩa kũrelease pressure na tension. Tũrĩa atumia mekaga mathiĩ ngumbato. Atumia mathiaga mamathiĩ ngumbato na Cirũyũ no akwĩre mathekaga makeng'aũrĩra nginya magafendi tũrĩa tũfendaga rwĩmbo haha atĩa thiĩ harĩa arũme marĩ othe makungutanĩire ũũ marera na marũni mandue megũtũkinyia ku uchumi ũyũ ũthũkĩte gũtirĩ ũraria maũndũ ma gũteithia ũrĩa ũngĩ. No atumia mathekaga makeng'aũrĩra na karĩa konwo gataratheka koragio nĩ ciarĩ ndĩ nyina wa Masi niki ukire gutufurira guku ko tutwire niki gututwire ki nduratheka rangi magitheka gakuga riu ciari ndiratheka ni uramenya hwaĩ kirokire thaa 8 na menya ti kirori ni kiu kirokire thaa 8 ti kirori niki mundu giki kia kahikirie ciari ndi agakera thaa 8 cio tuku na ni kirokire na nduratheka wakwena thikũ nyukwa thikũ ithatũ kuma rĩrĩa athire na akahoria thimũ na niĩ ndĩrarĩa na nganyua ndigũtuĩka Jesu ngwĩre mũndũ. Jesu nowe watukwĩrĩire ndĩrarĩa na nganyua nĩ agacoka enda nĩoĩ kũrĩa tũtigire nĩoĩ njĩra ya gwake. Na arũme arĩa memenyeragia ũguo mwarimũ Mũcwe gũthiaga na ndauge nĩo macokaga gũkorwo thikũ ya kana na ya gatano harĩa mũtumia amenyera nĩ ũgwati kũrĩ akanjia gwetha mũthuriwe. Athuri aingĩ ũngĩigua akĩanĩrĩrwo mũthuri ũrĩte harĩa athiaga gũkorwo akoragwo mũbuthu anungire tene tondũ emenyeririe gũthiaga na ndoige rĩu ona andũ nĩ mamũmenyerire ndangĩcario na thikũ ya kerĩ kana ya gatatũ ethagwo wiki yathira tondũ nĩ emenyeririe gũthiaga na ndauge thikũ igĩrĩ ti ũhoro thikũ igĩrĩ na ithatũ ti ũhoro ona ciana ikĩhingũra mandĩrĩ akĩnyitagwo Friday
anyitagwo nĩ thigari of Friday atũraga thero akarekio Jumatano ciana ciarĩkia gũcoka cukuru na mũtumia akomba itũra igima. Sorry, tutikinyite hau na nĩ mũtugo mũruma. Rĩu rĩ arũme memenyerie gũthondeka social groups. Yes. Handũ mangĩthiaga kuvent na ti gũthiĩ kũnyua njohi. Aca guikara thĩ mũkarĩanĩra mwĩcũmba. Yes. Yes, mũkerana ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Ona ũngĩaga kwĩra arũme arĩa angĩ thĩna ũrĩa wĩ gwaku rĩ, ndũmere mũndũ ũngĩ mũrata waku arakwĩrire na gathĩna ka mũthemba mũna. Ũmoria mũndũ ũcio mũkwenda ngamwĩre atĩa. Ũkũheo anja kuma nayo hau tondũ wa kwĩyaria. Ndũkaugane niĩ. Ni ndũkaigane niĩ megũthiĩ magĩkwanagĩrĩra. Yes. Na atumia matiĩtigĩraga kwanĩrĩrwo ũguo tugaga. Maragia piu. Yes. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcwe nĩ kĩndũ gĩtagwo arũme nĩ matekaga risk nene mũno maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre. Men are risk takers. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kĩguũ kĩrĩa kĩrĩgĩte gĩa kuire andũ maĩ mahiũ na kũrĩa kũngĩrĩ, nĩ atumia igana wonire makĩgeria gũkĩra maĩ-inĩ macio maingĩ. No arũme arĩa matwarirwo nĩ maĩ macio matingĩtarĩka. No mũndũrũme tu ũngĩoya nduthi ecirie gũkĩra maĩ, gũkĩra ũguo na nduthi akĩonaga maĩ macio nginya ngari no makue. No mũndũrũme agatekirisia koiga haha nĩ ngũthiĩ. Arũme no makuaga mũno na road accidents magĩtwarithia ngari. Tondũ mũndũrũme nĩ bĩo kuga nĩ thaa ĩmwe thaa igĩrĩ ndĩ Naikuru. Agakinyĩrĩria ngari tarenda kũ break world record ya gũkinya Naikuru tene. Handũ ha gũkinya Naikuru agakinya Rũgongo. Tondũ arĩthia cemanie na kĩrori underestimate ũrĩa kĩroka na gĩkĩ nĩ kĩngĩ arahĩtũka. Ekore rungu rwakĩo. Arũme aingĩ nĩ risk takers. Ona rĩu no kohe mũndũ ratũigua tengeretie ngari mũno akinye kũrĩa arathiĩ ithaa ikinyu. Nĩ kaba ũcererwo handũ ha kwaga gũkinya. Better be late than the late. Kaba kinya wĩ mũcerere na ithaa rĩmwe ũheane pole cia gũcererwo gũkĩra wage gũkinya kũu gũthiaga nĩ ihenya. Arũme aingĩ nĩ matekaga risk nene mũno makehĩkĩra ũgwati-inĩ. Magakorwo nĩ wangoja kifo. No igua nĩ wacio wetindo hau gũthũkia wĩra wende. Nĩ waigua nĩ wacio mararũga rũĩ makĩonaga ũrĩa rũiyũrĩte. Yes. Gũthondeka nĩ mwanaume. Na matimenyaga magĩkũra Mũgĩkũyũ oigĩte warũgaga nĩ atobokaga. Rĩu no ũkore ũngĩ nĩ akinyĩtie mĩaka ya gũtoboka no arenda kũrũga. Akĩgeria kũrũga akagwo haha rĩ. Namo maĩ matirĩ itherũ makamwĩra come baby come. Ũkona thereretio gwa andũ makiugaga mbu. Aragwo harĩa rĩ. Aragwo harĩa rĩ. Tondũ arũme aingĩ nĩ matekaga risk nene mũno. Yes. Ũngĩrona thenema iria tuonaga rĩ, tuonaga arũme makĩrũga kuma ngoroba ĩno akarũga ngoroba ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Atĩ nĩ co-act. Andũ makariganĩrwo nĩ kamera ĩramũrũgia ti kũrũga rũga. Ũguo wona rũga oima top roof ĩno ya nyũmba ĩno agathiĩ ĩrĩa ĩngĩ iriganĩtie. Mũndũ ũcio ararũgio nĩ kamera. Yes. Tondũ human late is impossible. No rĩu mũndũrũme ũngĩ nĩ arĩgeria kũrũga kuma gwake arũge kwa neighbor. Yes. Akagũthwo nĩ rũgiri. Agaikara makĩte ta buraithi. Ecirĩtie kũrũga ũrĩa aronire thenema hwaĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ a wrestling makĩandĩka do not try this at home. Yes. Tondũ arũme aingĩ nĩ risk takers ũguo nĩguo tũrauga. Harĩ ona ũngĩ ũkũnorera rũhiũ bara. Ni. Na hena mũbirithi. In fact rĩu no ngĩciria ũhoro woguo tũroiga rĩ. Ũhoro wa arũme arĩa marũaga wrestling rĩ. Ũngiuga arũme acio nĩkĩ makoragwo magĩka. Na matukũrane tuona rĩngĩ nginya makiuma thakame maniũru. Nĩkĩ mareka. Ona arũme akĩrĩ o mwarimũ mũcwe metuaga nĩ ũndũ wa arũme magatonya ũgwati-inĩ wa kwenda nginya kũrũa bara. Na magakwĩra bara-inĩ icio. Ona hakĩrĩ mũthako ũngĩ ndonire ũkarũgama. Yes. Ũkahũrwo rũhĩ wega nĩ mũndũrũme. Yes. Nake ningĩ rĩu mũgathiĩ mũhũranĩte ũguo ũrũgamĩte. Wageria gwĩciria kana rĩu nĩ ithako nĩ sport ũgakoraca. Nĩguo. Gwĩciria rĩu. Atĩ rũgano-inĩ ing'ano iria tũheagwo rĩ. Yes. Atĩ he mũthamaki warĩ na mũirĩtu mũthaka mũno. Na mũthamaki ũcio arĩ mũtongu mũno. Oigĩte mũndũ ũkũhikia mwarĩ wakwa ngũmũgaĩra nuthu ya ũtonga wakwa na ũthamaki wakwa. Rĩu rĩ nĩgetha arũme magĩqualify kũhikia mũirĩtu ũyũ rĩ, gwatuĩkire no matubĩrire ndemu ĩ hau yaiyũrĩte crocodiles.
demu iyurite crocodile na nĩ ciambĩte gũtwarwo kĩndũ gĩtagwo fasting and prayer itirĩte kĩndũ wiki ng'ima hĩndĩ ĩyo ihũti ũguo mũthamaki aige mwarĩ harĩa athakarĩte wega na arume mwena ũyũ mũndũrũme ũrĩa ũgũcwima oke a cross nĩwe ngũnengera mwarĩ wakwa na ndĩmwĩkĩre gĩcũhĩ guoko njoke ndĩmũgaĩre ũtonga wakwa na ũthamaki wakwa athage nuthu na niĩ nuthu arume me mwena ũrĩa na ici nĩ crocodile ciũrĩte gũkũ thĩinĩ areke ngũyoro wama kuonekire o mũndũrũme ũmwe ũgũtubĩra na agĩthiĩ mũkĩra ũrĩa agĩkũngũĩrwo mũno nĩ andũ rĩu rĩrĩa honjiagwo nĩ andũ a mohoro ainoro rĩ oririe atĩrĩrĩ tondũ crocodile ciũrĩte gũkũ rĩ na nĩ wahota gũtubĩra waimĩra mwena ũyũ rĩ what was your driving force nĩkĩ kiu gĩa gũtindĩka na hinya ũguo nginya waimĩra mwena ũyũ na wahota kũhepa nyamũ ici ciothe na nĩguo ihũtie oigire atĩrĩrĩ nyona kĩrĩa ngwenda kũmenya rĩ nĩ mũndũrũme ũrĩa ũnjikirie andindĩka njikia ndemu thĩinĩ na nĩ agairwo kĩrĩa ndaga arume nĩ risk takers gũtirĩ ũndũ matangĩka rĩu mwarimũ mũcio ũndũ ũrĩa ũngĩ mũru mũno ũratũma arume metwo na ihenya most men suffer from mental health unawares mweri ũyũ wetano kũringana na atarani ũrarĩ mweri wa ũgima wa meciria no reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa ũgima wa meciria arume aingĩ nĩ makoragwo mena thĩna wa kĩmeciria gũkĩra atumia na nĩkĩo andũ arĩa merutaga muoyo mũno nĩ arume aingĩ gũkĩra atumia thĩinĩ wa atumia atano arĩa mangĩruta muoyo thĩinĩ wa andũ atano arĩa mangĩruta muoyo ũmwe nĩ mũtumia acio angĩ nĩ arume ũguo arume aingĩ mũno nĩ marwaraga mũrimũ ũyũ wa meciria tondũ kwĩrutagwo muoyo nĩ mũndũ mũrwaru meciria nĩ merutaga muoyo na arume aingĩ mũno nĩ arwaru na matiũĩ nĩkĩo ũkoraga mũndũrũme ũtuĩkaga atĩ ikaraga nyũmba na TV atĩ atunyanaga remote na twana ciana ikĩenda kuona cartoon nake agĩcaria kuona wrestling nĩ mũndũ mũrwaru ũiguaga mũndũrũme ũngĩ ena mwaka atarĩ auma gate-inĩ ya gwake mũciĩ aikaraga kũu compound nĩ aregire kumagara tiathiĩ wĩra tieke atĩa aregeire kũu mũciĩ nĩ mũndũ mũrwaru ũcio tiguo ũndũire wa arume no igua maũndũ marĩa arume meka nginya ma kũriski maica mao nginya gũtubĩra ndemu ĩna crocodile mũndũrũme ũgũtinda ũguo nyũmba na atumia nĩ magĩrĩirwo nĩ mamenyage mũndũrũme akĩrwara tondũ nĩ ũru mũno gũikara na mũndũ nyũmba mũikare na mũndũ mũrarĩ ũrĩrĩ ũmwe aroke kwĩita na ndũraonete dalili ona hanini nĩyo nĩ topic ndĩrehe signs of depression nĩgetha ũkamenya mũndũ wakwa rĩu ti mwega nĩ mũrwaru gũtirĩ thoni ta icio mũndũ nĩ oragio ndũrĩ kadalili ũronete ona kanini atĩ mũndũ waku nĩ mũrwaru agĩkinyĩrĩrwo kwĩruta muoyo tondũ he dalili so arume aingĩ mũno nĩ makoragwo na thĩna wa meciria na matiĩtĩkĩraga kwĩyaria nĩkĩo ũkoraga arume aingĩ mũno merutĩte muoyo ngarimũ mũcwe nĩkĩ wakĩmaka kaĩ weciria ta wĩ mũrwaru kana nĩkĩ wamaka ũũ nĩ harĩ gĩtũmi gĩatũma make no nĩ tũrĩkĩaria rĩta na geithia nĩ Dr. Beatrice Muragori ajira ngũgeithie mũno na ũhoro ũcio tũraria nĩ akena mũno na andũ aingĩ nĩ maranjũria kũrĩa kũratũmwo ũteithio wa Njenga wa Kenya Power mũtitume thimũ-inĩ yake akwa wĩ mũrata wake tiguo by the way mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno mũno na first mayor ajira ngũgeithie etagwo Faris Chege kũrĩa Naivasha nĩ akene mũno nĩ tabarĩra mena Charles Maji kũrĩa Kimende mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu nĩ ngũkwĩrĩte na arĩa angĩ othe mũtũthikĩrĩirie na kũu Jehova Ngai aromũrathima arĩa ndathoma message ciao na itanathoma Jehova Ngai aromwĩka wega thank you very much JK Stationers nĩ ndakuona nĩwe watwĩra kũrĩa andũ metagwo Wagonja Kifo Peter Kamodia thank you na arĩa othe mwatũtũmĩra message cianyu Ngai aromũrathima mwarimũ mũcwe rĩu namba yakwa no ĩrĩa ndĩmaheaga nĩ 0112 956 156 0112 956 156 na nyendaga ndũmĩrĩri nguhĩ to kũrĩa andũ manegenaga atĩ ndioyaga ni tondũ ingĩtuĩka nĩ kuoya thimũ ya mwarimũ ũcio ndirĩ ũndũ ũngĩ wakwa ingĩgeka na mahũragĩra ngĩ drive makahũrĩra ngĩ hoya na manjũragia kana kũu nĩ kwa Inoro ĩyo nĩ yakwa personal
utume ndumiriri nguhi na muno akoni urenda counseling ndimwe ndimeheanaga nigetha mundu urenda uteithio wa mataro tuteithanie nake na no ageithio muno ni professor wakwa kuria ndekagira counseling nikuo ndambiriirie gwitagwo East African Institute of Professional Counseling etagwo Dr. Jane Ngatia ajira ngugeithie muno ni aguthikagiriria tabarira yo muthi asante sana ngeithie Joyce wakwa yes ndikimwire akigia na muthenya mwega tondu guo noguo gukiagiriire riu ngai arogocwo thengi muno mwarimu mucio na muthikiriria wakwa mugia wiki njega murathimwo ni Jehova na mwiko maundu ma utugi asante sana riu ni hindi thaa 3 irathi kwihanda tumana wa ndaro na nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra rwĩmbo rũu rwa mũndũrũme ngũkwĩrĩire no rĩu nĩ hĩndĩ Ng'ang'a wa Njoroge aroka nĩgetha gũthomere mohoro. Ng'ang'a wa Njoroge akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda mohoro nĩ mathira harĩa hothe ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgeretie kana nĩ ũkũgeria mahinda-inĩ maya nĩguo ngũgwĩtĩra mbeca ciringi 100,000 na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga. Rĩu kĩoe thimũ yaku mahinda-inĩ maya hi wahota ukorwo munyaka ni waku uhinye *272*1# uhane tari kuhura urahura riu weka uguo no kuga mugire wa wetereri ogo muthenya ni waku ni ukorwo kiamukira ciringi 100,000 cia keri no kiririkane riu ciatigara ndagika 55 njitanire milioni 1.1 umuthi ti milioni 1 no ni 1.1 million *272*1# wana tari kuhura ni hauka kanyamu ga gukwira wikire pini na wekira pini wahota gukorwo uhotanine waku na ndukagerie maita makiria ya rimwe. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrigithia mũingĩ thutha wa gũtuĩka gĩtũmĩro kĩerũ kĩa mĩrũrũngano Kenya gũtarĩria matanya mao na kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC na bamĩrĩ nyingĩ nĩ hĩndĩ cireharĩria gũthika endwa ao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Turehoka ati githurano kana makamishona acio magakorwo magitabania githurano kiega kina umana waragania hatari wici. Fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. The business environment ya fururi netwekete uncompetitive. Todo agikorwo muigithia tangihota kupredict the political environment. Uhoro wa macukuru-inĩ tondũ twina kĩeha kĩingĩ mũno na njuge pole sana nĩ kũrĩa Tarubu ciana cirakuire cukuru-inĩ na ngwĩciria kaũndũ kau nĩ kagĩrĩirwo kũrorwo mũno tondũ erana tũratũra nĩ izo nĩ mũkoraga atĩ cukuru imwe harĩa ũrĩa mijengo ĩhana nĩ mĩũru mũno. Koguo meke ũthuthuria Baranginyo nĩgetha gũkorwo kwĩna thayũ nĩgetha okorwo Nyandarua nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo kwĩna thayũ. Thaa 3 cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ile serikali niliamka kuchagua saa 12 ndio inaua mtoto wangu first born yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Wacira ndari muingĩ-inĩ ona hanini Wacira ari garage-inĩ yake na haraihu mũno na Maathai Wacira agathĩirwo haha mwena wake wa right. In terms of shillings we have lost 200 million because some of our buildings are completely damaged. Onie ndageri kwihorithania na maroni ino nie maroka gucokia thutha tau ni maracinire tukutuku igere na tukutuku cio ni cia roni. Right, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcokete kũgũmĩra bũrũri mahinda kwa mahinda mbeũ njĩthĩ magĩtetia thirikari ĩthiĩte na mbere gũthingithia ũtonga wa bũrũri na kaunti 17 iria icangagĩra gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa ũtonga wa bũrũri arĩ nĩcio ciragũmĩirwo nĩ mĩrũrũngano mĩũru makĩria mũthĩ wa Sabasaba na ataramu a wonjoria maroiga bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo kũngania igoti rĩiganu Kenya morwo nĩ mĩeke ya mawĩra na aigithia mathame kaunti-inĩ icio
magitigira hathara ya mirurungano iyo ni mwandiki witũ Werũ wa Mwangi uramurika ndeto ĩno na kinyi. Mirurungano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa Sabasaba kũhutia kaunti 17 iria cicangagĩra gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri nĩ ndeto ĩrĩkanĩte icũngĩrĩirie biacara nyingĩ gũte ũcindani wacio. Mũtaaramu wa wonjoria na ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Stephen Gacie akiuga atĩ mĩgomo ya mahinda kwa mahinda nĩ kũhinga na njĩra nene ũhoti wa rũhonge rwa ungania wa magoti KRA gũkinyanĩria matanya maruo ma ungania wa magoti. Andũ nĩ maronia kĩũria what is the future outlook ya the business environment wa mbere bũrũri-inĩ na tũgĩcoka tũgĩthiĩ harĩ gĩcigo gĩa Mount Kenya. Wa mbere nĩ atĩ generally the business environment ya bũrũri nĩ tuĩkĩte uncompetitive tondũ angĩkorwo mũigithia ndangĩhota ku predict the political environment kana social environment, then the economic environment nĩ tuĩkaga uncompetitive. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ rĩera rĩa ũteti gũkorwo rĩhana o ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ gũgũtũma wonjoria aingĩ gũthamĩra mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie na marĩa matagũmagĩrwo nĩ ngahĩha cia gĩũteti. Harĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuonete kuma Gen Z demonstration cia June 2025, 2024, 2023 thutha wa ithurano, then no tuge the economic and social and political environment ya bũrũri wa Kenya ti predictable. Nĩ kuga mũigithia wothe either local kana rĩa tukiugaga hakuma na nja direct foreign investment nĩ magũkorwo makĩcũthĩrĩria the business environment mena guoya wa kũigithia kana makauga meterere mone ũrĩa ũgakorwo kũhana. Maya mokĩte rĩrĩa aikari mwena wa Gatũndũ ya mũhuro maugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ũgwati ĩngĩthiĩ na mbere amu nĩ ĩrĩkĩtie gũtungia andũ aingĩ hathara nene mawĩra-inĩ mao. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ bũrũri witũ harĩa gũtigwo ũtarĩ handũ hega. Gĩtũmi ho nĩ ũrakorera mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩtie kana agakorwo arũgamĩte na andũ igana ũna thĩinĩ wa kaunti kana thĩinĩ wa itũra rĩrĩa tũrĩ, ũgakora rĩngĩ biacara ta ĩyo yathũkio nĩ yacokia andũ aingĩ na thutha mũno. Koguo kũringana na ithuĩ nginyo na ta Kenya ona kana nginyo na mũrĩmi wothe mũnini kana ona ũrĩa ũrarĩ na hinya na ũhoti, ithuothe nĩ tũrona kũngĩthiĩ na njĩra ĩyo bũrũri nĩ ũgũcoka na thutha na njĩra nene mũno. President witũ geria na kĩo na Ngai agũteithie gũthondeka mawĩra ma mbeũ njĩthĩ. Nĩ mwatwĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mwikaragĩra itĩ atĩ o mwaka nĩ kũrĩkoragwo na mawĩra makĩria ma milioni 1. Ciana citũ nyingĩ the so Gen Z matirĩ mawĩra ma kũruta. Ngiribotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Onjoria aingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ hĩndĩ maracokereria werũ thutha wa hathara ĩrĩa matũngirwo nĩ mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri mũthiru wa gatandatũ. Ũndũ ũmwe na mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba, biacara ciao ikoretwo ikĩhithũkĩrwo nĩ mbatoni ya nyanake, ingĩ ikabunjwo igathũkangio na indo kũngĩ igatiga ciamundio mwaki na matũra ma Gĩthũrai, Zimmerman, Roysambu, Kahawa West, Kahawa Ngware na Kangemi nĩkuo biacara nyingĩ ciĩkorete hatĩka-inĩ ya imaramari icio iria cirehithanio na mĩrũrũngano. Na hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba, thirikari yacũngĩrĩirio kũhinga barabara ciothe iria cingĩraga gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi nĩguo gũthaitĩra biacara itikanangwo nĩ mbatoni ya rũrũngani. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ mĩrũrũngano ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ekinaĩ gũtabanagia ũthũkangia na kwĩguna na indo ciene, angĩ nao makĩgetha kũrĩa matahandĩte. This is an investment of my whole 27 years gone down because of somebody who is malicious. I have worked my way from down. Ndajire kwendia maguta matawa to here. Acio maronire meke ũguo. Tukaigua ũrĩa wĩ igũrũ maya maithori matigaitĩke thĩ tũho. Onjoria magĩtigwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca, ũigithia makinyanĩirie na mĩaka karũndo ũkĩanangwo na kũhurunjwo na ndagĩka. Marĩtwa njĩtagwo Jamũrĩki Njogu. Maũndũ ma maandamano mũno nĩ macoketie mũno na biacara thutha mũno. Marĩ ũrageria kwĩyũkĩrĩria gũikara thikũ nini, maandamano magoka ningĩ indo cia mũingĩ igathũkio. Niĩ ta ningiuga rĩu niĩ hakwa mwenyewe harĩa niĩ ndacokio kĩu nĩ ũndũ thondekete na mĩaka mĩingĩ, ndacoka zero ũndũ itoĩ kana no hote gũcokeria tiga Ngai okire. Mũthĩ wa Sabasaba kiumia gĩkĩ, onjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi macũngĩrĩirio kũhothania na gwetha arangĩri ao kĩũmbe muoroto-inĩ wa kũhũra njeki maabitha a borithi na arĩ mahote kũrira biacara ciao. Tunasemanga you hire a thief to catch a thief, kwa sababu hao watu wanajuana pia. Sisi kama wanabiashara tunaweza kosa kuwajua, lakini katikati yetu tuna
tumeweka wengine kadhaa wenye wanaweza tuambia ule ni mwizi ama usi mwizi, na wanajua hata wengine wanajua kwenye hizi vitu zinapelekwa. Anake acio mariugire biacara-inĩ ici na muthia wa uhoro gutire biacara iri gatagati-inĩ ka muciĩ munene ciathukangirio hindi ya mirurungano ya Sabasaba. CBD pia wako na timu zao, kienda Rudhuri wako na timu zao, kienda Nyamakema wako na timu zao, kienda Kamukoji wako na timu zao. Sasa hii mahali imefikia hatuaminiani, ndio hata hao mapolisi wengine ndio wanaangalia kazi zetu zikiharibiwa. Taenda majia za kienyeji kufunga hao watu, na kuna watu wataenda wazimu hapa. Kwa hivyo wewe ukikuja ufanye kitu kwa duka ya mtu, uvunje ama uguze, kile kitu itafanyika kwako. Riu ndithi fiu ona ndi rucio ngajia wira ate ona umuthe guti wira ndiraruta no kurangira mabati maria matigarite nigetha ngionekana ni guhota kumacinirira nigetha njoke njethe mbeca njoke wira. Riu kiuria ni riri turoria thirikari Mr. Murkomen, kungikorwo kwina maandamano atia na thigari urehe nini guku gukorwo mikorano iratawara guku guthie na mbere onjoria ya makenda maundu kuoya mwerekera ungi na ari gutigirira matirikoragwo magitara hathara o hiti ya mirurungano. Nduine ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Jogona. Tuigire Kirinyaga kuria kiriga kinene ni kigomeire andu a nyumba imwe itura-ini ria Mukithi kuria Kirinyaga ya gatagati thutha wa mwana wao Jacqueline Nyawira wa ukuru wa miaka 20 kurathwo na kuragwo hindi ya mirurungano ya muthenya wa Sabasaba. Jacqueline arathiirwo mwena wa Githurai gia 44 guku Nairobi na mwiri wake gutwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitari wa KU indi nduri urekwo postmortem thutha wa borithi kung'athia kũheana marũa ma mĩhang'o ya gũtabanio. Maobitha borithi ceceni-inĩ cia Kahawa West na Githurai gia 44 makoretwo magithiũrũrũkia bamĩrĩ ĩyo makiuga gũtirĩ mũndũ arathĩirwo matũra-inĩ macio merĩ, na rĩu bamĩrĩ ĩyo ĩrenda maobitha borithi metĩkĩre kũmateithia gũtabania ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩguo mahote gũthika mwendwa wao. Kuma kũrĩa Kirinyaga, mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ amũkĩrĩte makaya ma bamĩrĩ ĩyo. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Mukithi thĩinĩ wa wandino ya Kanyaki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati na kũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe moirwo nĩ kĩeba kĩnene. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 40 ũrĩa ũĩkaine ta Jacqueline Nyawira nĩ akorirwo akĩvũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatatu, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ makoretwo marĩ na kĩgirĩko kĩnene. Tũrĩa nyina wake aratarĩria. Purity Waithira nĩ nyina wa Jacqueline Nyawira, tondũ nĩ oimire gũkũ ena mwaka ũmwe agĩthiĩ gwetha wĩra wa cyber, na mahinda marĩa ararutaga wĩra kũu na nĩ ararutaga wĩra wega. No rĩ mũthenya wa Monday niĩ nĩ twaririe nake thaa 7 na akĩnjĩra matimathiĩte wĩra ethoro ithaa-inĩ rĩa thaa 7. Ithaa-inĩ rĩa hwaĩ-inĩ nĩrĩo ndacokire kũhũrĩrwo thimũ. Ndahũrĩrwo thimũ ngĩũrio kana nĩ nyina wa Jacqueline Nyawira, ngiuga ĩĩ, na ndagĩka ĩyo nĩrĩo nderirwo Jacqueline nĩ arathwo thathi ya kĩongo. Na kuona mwĩrĩ wa Nyawira ũigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ thĩinĩ wa mocarĩ ya KU nĩ mugĩte nĩ makoretwo magĩthiũrũrũkio nĩ mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Githurai gia 44 o hamwe na Kasarani kũrĩa no nginyagia makorwo makĩwĩka postmortem. Amarĩtwo njĩtagwo Mase, ũrĩa akwĩte nĩ kazini witũ, koretwo tũkĩthiĩ kũu KU maregu na mwĩrĩ maratinda magĩtũthiũrũrũkia. Athire tũkĩripoti Kahawa West, magĩtũhe OB, tũgĩtũmwo kwa DCI Kasarani, maratwĩra tũcoke kũrĩa acutĩirwo Githurai, na maratwĩra tũcoke Kasarani. Rĩu ona tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Bamĩrĩ ĩno ya Jebitha Njagi Kariuki kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mukithi yugĩte kwa ivinda rĩrĩ nĩtukanĩirwo wona ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya gũthiĩ mwena wa Nairobi na gũcoka nĩtwĩrĩre ĩgakorwo ĩgĩthika Nyawira. Njĩtagwo Njeci Mũthike. Jumaine andũ aitũ andũ a bamĩrĩ matũrĩte Nairobi nĩ makampire kũu nĩ tondũ mageria ũhoro wa postmortem magatũmwo borithi ĩno magatũmwo ĩrengĩ na gũtirĩ kũndũ marateithĩka. Ona thaa ici marĩ o kũu mĩikarĩte ũguo na postmortem ĩtĩrĩreko. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Wanjiru, ndĩ tata wa Jacqueline Nyawira. Nĩ tũrenda kĩhoto kĩa mwana witũ, tũmenye nĩ ata, nĩ tondũ nginya tũtiramenya mathiko nĩrĩ, tũikarĩte ũguo twĩ ndume-inĩ na tũtiĩ nĩ kũ tũkwambĩrĩria na kũrĩa tũkũrĩkĩrĩria. Tũrona nĩ gũkorwo kwĩna nginya mbiro nene nginya ya mocarĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mukithi thĩinĩ wa wandino ya Kanyaki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Kongi nakuo uthuthuria wa mwiri wonanitie mũndũrũme ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ maabitha borithi kũrĩa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu akuire kumana na ndihangio cia rithathi. Harrison Wachira atungirio ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mutho wa Sabasaba na mwĩrĩ wake gũkururio nĩ maabitha borithi rami-inĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Juja. Wachira ahũrĩirwo rithathi hakuhĩ na ngaraji-inĩ ĩrĩa ararutagĩra wĩra wake wa gũthondeka nduthi cia bodaboda. Kũringana na mamawe Kanyua Gĩchũhĩ, mũndũrũme ũcio ahũrirwo rithathi ya ngingo ĩrĩa yacokire gũthiĩ nginya mahũri-inĩ make na gũcoka gũkua hau. Lakini ukweli imedhihirisha kwamba Harrison aliuawa kwa risasi iliyoingia pande ya right hapa. Neuma na injury ni akuguraritio kiongo because ni undu wa uria aguraririo agikururio. Borithi ni cia mukururirie na as a result akigĩa na injury. Twi haha as a family ni ndi anti wake ni gwenda kuga ni tukuria thirikari irore muno ona korwo ni kuri demonstration ni rightful ya andu gukururungana peacefully kurorwo tondu Juja of late ni tuonete ikuũ nyingĩ ona ni tuonete gĩkuũ kĩa mũndũ warĩ weroreire balcony-inĩ ya Ithro. Inoro rucini niguo menyore kurahanika ndagĩka yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe ng'ang'a wa Njoroge. Kenya nĩ makenereire kwĩhĩtithio kwa makamishina kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC makiuga nĩ maretereire kwa ihinda iraya na ũigĩrĩrĩki wa mbere wa kamĩtĩ ĩyo nĩguo tabania ithurano nini harĩ icigo ithathatũ cia ũmbunge, gĩturwa kĩmwe kĩa ũseneta kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo na iturwa 15 cia wodi. O ningĩ no matanyĩtwo gũthũrima register aiki a kura mbere ya mambĩkĩte mĩhang'o ya kwandĩkithia aiki a kura erũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Na makamishina acio nĩ marĩkĩtie kwamũra kamishina Fahim Abdalla gũtuĩka mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo njerũ. Kuma kũrĩa Moro, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Erastus Edung Ethekon. Thutha wa gũikara makĩria ma mĩaka ĩrĩ gũtarĩ na commission ya gũthũrima mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ, muthia kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩrarĩkirie kũmbo na makamishina ayo hamwe na mũikarĩri gĩtĩ marehĩtithio mũthenya wa ira. Erastus Ethekon arĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩyo. And therefore wish to assure Kenyans that their voices will not only be heard but they will also count. Ethekon augĩte commission ĩyo ĩkũruta wĩra wayo na ũma waragania na kĩhoto, akiuga a Kenya nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtuithania ndũgamano ya ũteti ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũnyita itemi gĩthurano-inĩ. That every election is determined by the people who show up. So I urge fellow Kenyans that you must show up, you must engage, you must vote and you must participate in ensuring that we do our job very well. Kwamũrwo kwa makamishana aya nĩ kwamũkĩrĩtwo nĩ a Kenya na gĩkeno kĩnene, makiuga nĩ maretereire kwa ihinda iraya. Rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko wa gũgatabanio gwa gĩthurano mwaka-inĩ wa 2027. Mũkeno mũno nĩ ũndũ wa makamishana IEBC arĩa marakorirwo makĩamũrwo mũthenya wa ira, na no njuge ĩyo nĩ indication njega atĩ gĩthurano gĩa 2027 nĩ gakorwo kĩna ũma na waragania, na nĩtũrehoka atĩ gĩthurano kana makamishona acio nĩ magakorwo magĩtabania gĩthurano kĩega kĩna ũma na waragania hatarĩ ũici. Nĩ ũhoro ũkenetie mũno niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ na nĩ ũgũtũma njigue ndĩna wendo ũcio wa rĩu gũgaikia kura. Oho nĩ morĩtie commission ĩyo gũkorwo ĩkĩruta wĩra wayo na ũigĩrĩrĩki mũnene. Maitho mothe ma Kenya metereire kuona ũma na kĩhoto kĩao kiumanĩte na kũrĩ inyuĩ mwarĩkia gũthurwo nĩgetha mũkorwo mũgĩkithia ithurano, na wa mbere mwĩna wĩra mũingĩ mũno ũrĩa mwetereire. Koguo no twende tuone wĩhokeku wanyu na ũma wanyu gũtarĩ mwena mũrenderea, either nĩ mũndũ ũrĩa ũramũthurire, either nĩ mũndũ ũrĩa ũramũappointire, ona kana nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ thĩinĩ wa opposition. Rĩu tondũ ũhoro ũcio nĩ mwagĩrĩru, gũikia kura nĩ ngaikia na nyinũkie mũndũ ũrĩa ndĩrenda kũinũkia, ndehe mũndũ ũkũhota kũruta wĩra nĩgetha bũrũri witũ wakeke na ũthondekeke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thaa ithatũ ĩrahĩtũkia ndagĩka
ndagika 17 riboti iyo ya Joel Kimano wa Njuguna niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro rucine thaa 3 na njira ithiranite ni ngunduka na matemo wona ciahanda thaa 4 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku nigo ceceni hakuhi nawe Inoro FM njetago Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thinga muno Ngai wa Israeli ucio niwe uturumbuyagia tuturagio ni Ngai ni tha ciake ituthuragia iguthinga muno Ngai wa Israeli ucio niwe uturumbuyagia nĩũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maũndũ matiethuka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru kwagĩra kwagĩra nĩũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maũndũ matiethuka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Hello? Wĩ mwega? Mũno mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Catherine hakuhĩ? Mwathani agocwo Ngai akumio. Catherine? Catherine. Wĩ mwena ũrĩkũ Catherine? Niĩ ngoragwo Kaharate. Kaharate haha hakuhĩ na Sabasaba? Jackson ya Kaharate na Kangari na Murang'a. Nĩ ndĩrahona handũ hendagio marigũ mũno. Hau. Rĩu wĩ hau Kaharate rĩ? Wĩkaga atĩa? Niĩ nĩ kũrĩma nĩmaga. Mũthuri ahũraga kware. Mũgũnda waku ũrĩ hau? Haha buroti thutha wa nduka. Koguo andũ a Kaharate magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Purity. Nyina wa Purity. Nyina wa nĩ nyina wa Purity. Nake ithe wa Purity wanjĩra ahũraga kware? Ahũraga Mwahiga kware Samari. Ahũra harĩa Samari. Nyina wa Purity nĩ ũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ ndaingĩra. Waingĩra oro rĩu mohoro magĩthiĩ na mbere? Na thutha hanini. Na kĩndũ na nuthu. Twĩna Wandaro. Nĩguo waingĩra? No nĩ rĩa mbere ndũkĩrĩ waingĩra rĩngĩ? Ndũraga kuo, ndũraga kũu na rĩa mũrahingĩte. Mũracoka. Rĩu time injini ndagwĩtĩra ciringi 100. Thengiũ kwĩ Ngai. Ngai agocwo. Ngai nĩ mũnene. Yes. Na Ngai ndahana mũndũ. Rĩu watigaria hani tondũ korwo mama nĩ thutha wa ndagĩka 33 rĩ. Ingĩagwĩtĩra milioni 1.1. No ndũgakĩmake ciringi 100 na ithe ndũkĩrĩ o mbere. Niĩ ndĩrĩ o mbere. Tondũ kĩu nĩkĩo Ngai ona kĩnjagĩrĩire. Na nĩguo nyina wa Purity. Rĩu mũthe ndũkĩmũgeithie ndahota gũkĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ nao kware atĩ mbeca nĩ cioka. Nĩguo wega Ngai agocwo. Etagwo mũgeithie ndĩrenda mũgeithie mĩtambo-inĩ. Ndakũgeithia mũno mũthuri wakwa ithe wa Purity. Yes. Wĩ harĩa kware Samari. Mũrĩra Macaria na Julius. Mena Macaria na Julius. Hau hakĩrĩ hega nyina wa Purity. We ndumagĩra hau wendie marigũ na nĩguo nyonaga hau andũ makĩendia. Nĩ nyumĩraga rĩmwe. No we ndũhakaga makorobia ndoro? Aca ndingĩhota niĩ mĩaka yakwa rĩ ndingĩhota ũguo. Ona ndĩna mĩkorobia mĩingĩ ona nĩ ndĩmendagĩria. Nĩ ũmendagĩria? Mĩkorobia ndĩna kĩndũ 11. Ĩno ya haci kana ĩno ya kĩndũire? Ĩno ya buete. Na haci ndĩnayo 6 ũguo. Korwo wĩna mĩingĩ nĩwamenya nĩ hangĩakiuma nginya mũgambo wa mũrĩmi hau. Ndĩna mĩingĩ ũguo ndĩna 6 hau. No nĩ ndĩraciarithania.
Riu ndukiaragia nao kamera matigae kuhaka makorobia tiri. Ndimeraga ona ndamerie methukiria ritwa tondu ni nyendagia makorobia makuru ndingendia ritari ikuru. Na nithakena muno Ngai agotwo. Purity ndari hau? Purity e Nairobi. Nairobi. Karoivangi? Kwoguo hau wi wika. Ndina kamwana gakwa ni kora. Ketagwo Wainaina. Wainaina ni ora? Ndemba kwehere form 2. No muiritu ucio ungi wakwa Kirinyaga. Akorwo Kirinyaga. University? Asa. Na kou mwena wa Kirinyaga? Aigite Dava. Dava? Dava ni haria Kagio? Kagio. Wauga mwanake ucio ari form 2 thukuru uriku? Kaharati secondary. Kaharati secondary. Netagwo atia ngagera hau ringi ndimugeithie? Etagwo Morris Wainaina. Morris Wainaina. Wa Kamau. Na ni waku? Ni wakwa biu. Riu ongo hari video tigitie ndugatinde ati uthi kwihoya mwarimu. Ni magoe Ngai agocwo. Ngai arokumio. Ngai arorathima inoro. Murathimwo. Muraikara na wega wa Ngai. Niguo. Asante sana. Na makiria muno Ngai amurathime na Ngai amwende. Niguo nyina wa Purity. Mukiumagara mugioka wira na mukiumagara mugicoka micii. Mwathani amirathime nginya micii yanyu. Asante sana. Nindakena Ngai agocwo. Good. Ucio etagwo nyina wa Purity. Nyina wa Purity ari haria Kaharati. Na ndirehoka ni wa muigua wega na wakiigua riu ucio niwe muhotani witu wa muthenya wa umuthi, muhotani wa keri. Riu ngwirire na ndakwira undu ndirenda uigue. Umuthi ndiraheana milioni imwe, no ni 1.1 million. Ni urabatara 1.1 million thiini wa ndagika 30 iroka. In 30 minutes ngwire wahota kugeria na wage kuhotana. Hatiri nganja wahota gukinya handu ugerie na wage kuhotana. No gutikiri undu kungituika guke ati ni wahotana utageretie. Riu oya thimu yaku uthie hari huragira thimu, na noguo mundu gwitwo nyina wao nyina wa Purity ekire, na noguo muthuri uria wa mukurwa-ini nake ekire. Ni ndiganirwo ni kwandika ritwa riake, nawe noguo gwika. Uhane to rathie hari huragira thimu tori huraga, uhinye star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona weka uguo ri haguka kanyamu gagukwira ikira pini. Atiri undu ungi no pini ugwikira. Pini ti kuga ati ni hari undu ungi, ni warengwo ciringi 100 na ni waingira thiini wa draw star 272 star 1 hash. Jokere star 272 star 1 hash. Wona gwakikinya hau ugicoke riu ukorwo ugithikiriria rwimbo ruru rwa gikurino. Rwimbo ruinitwo ni Zakari wa Ndaro. Ona wahota kunjira hindi yo waigua rwimbo rwa gikurino, rwimbo ruinitwo ni Zakari wa Ndaro, niguo wageria na ni wahotana. Star 272 star 1 hash. Hacoke hoke kindu gitagwo riri ka prompt ga ukwira ikira pini hau, ni waingira thiini wa draw. Na ngwihoe muno ndugetikire kugeria maita makiria ya rimwe. Kaga wega undu ire wake ni kwagira
ciothe iria tuonaga rĩkĩo igire nĩ ciagĩra ona itwendaga tũtuĩkaga ũndũire wake nĩ kwagĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega nĩũndũ wa kwagĩra kwa Ngai nĩ atũheire mũhonokia atũgarũre tũtuĩkaga ũndũire wake nĩ kwagĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ũtugo wake nĩ kwagĩra eciragio ũrĩa gũtuĩka wega athugundaga gwĩka wega ũndũire wake nĩ kwagĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega kumwathĩkĩra no kwagĩra gũkenia Ngai no kwagĩra kwenda Ngai no kwagĩra ũndũire wake no kwagĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega Ngai arogocwo arokumio nĩ wega wake hĩndĩ ciothe ririme wake na gĩtĩo ũndũire wake nĩ kwagĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe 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 Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Zakari Wandaro Zakari Wandaro akoragwo arĩ ũmwe witũ gũkũ kwa Inooro FM na nake njuge Zakari nĩ ainaga nĩ ekaga maũndũ maingĩ na njĩra njega rwĩmbo rwatũkinyithia wega thaa 3:33 rĩu mũthenya wa rũciũ wona cihanda thaa 4 cia ũtukũ nĩ mũthako ũrĩa wĩtagwo mouth watering muthako ũngĩtũma ũite mata wa wĩrorera nĩ ũrĩa wĩ mwega no nĩ gatagatĩ-inĩ ga timu ya Chelsea na timu ya Paris Saint-Germain thaa 4 cia ũtukũ rũciũ nĩ Club World Cup final rĩu hau nĩ njũyo nawe nĩ ũgakĩenda ũkĩmenya nĩ magagĩkorwo makĩrĩa Chelsea haha mĩeke ti ta mĩingĩ ũguo no nĩguo gũkĩrĩ
Nidionire timu ino ya PSG yandora timu ya Real Madrid kwa goru inya kwemwe. Muvira riaro reke juge iratengagiria dahi ndiraumenya goro na hanini na tukihoke maundu ni magukiagira hihi nari onogorwo timu no Chelsea tutigana gikorwo turi andu agugiconoka oguo muno. Good morning. Riu ni tha sigana tha 3:34 koguo ni ndagika 21 wona cia kinya bururi wothe urugame njitanire 1.1 million no kuoyo kwa thimu yaku otore huraga uhinye star 272 star 1 hash hoka kanyamu ga gwikira pini wikire ni waregwa igana rimwe thutha wa ndagika 21 wetere munyaka waku ati wauga ati star 272 star 1 hash. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Tamakane thiru. Ai, naru atia. Goko mundu aramitukanio ri kwenda. Ta thoguo ri aramikira githeri-ini. Nie gitowero-ini. Nawe no kire chips utamekirite. Hau ni mamami. Kegutho ke duka-ini ukagura Royco Mchuzi mix igi. Na kehiu ke duka-ini ngagura Royco Mchuzi mix igi. Niguo ro mundu athie na mbere na gutukanirio ri kwenda. Yena mbere na kuruga uria ukwenda huthira Royco Mchuzi mix irio-ini ciothe ni undu wa mucamo wa mwanya. Nyitanira na ithui kereka-ini ria mwaka uyu ria woko ya Citizen Digital DMI Diabetes. Woko ino igatafanio tariki 12 mweri wa mugwanja kwambiriria thaa 1 cia rucini kiharo-ini gia Carnival Nairobi na itanya ria kumenyithia muingi ciĩgiĩ murimu wa cukari hamwe na kungania mbeca cia guteithĩrĩria ciana cia guku bururi-ini iria cigomeirwo ni murimu uyu wa cukari. Wiyandĩkithia umuthi na njira ya kugura t-shirt hara DMI Center Jadala Place barabara-ini ya Ngong'u kana tauni-ini ya Nairobi. Ni undu uhoro makiria hura 0722 755 828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk irugamirirwo ni Royal Media Services unyitanĩri-inĩ na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes. Inspire hope. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu gwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Rwimbo ruru ni rwimbo rwega muno na ndetio ni muthuri umwe koragwo magongona-ini matiganite witagwo Muiruri wa Komuthai. Muiruri wa Komuthai ona ni aranjira muthuri ugwitwo Karanja wa Kimandu kuma mwena wa Gacika mitambo-ini muno na akamwira agerie draw ya muthenya wa umuthi. In fact ya muthenya wa umuthi iri yatigaria ndagika 18. Igigwa muthuri tocio wetwo Karanja wa Kimandu ni ahotana 1.1 million. Karanja wa Kimandu ndagika 18 mitambo ya Inoro mundu wothe akiguaga oya thimu yaku uthi hari paybill number not uguo niguo tweka tene. Oya thimu yaku ohana tari ure kuhura urahura uhinye star 272 star 1 hash weka uguo hura. Riu ni kuhura urahura ni haguka kanyamu gakwire wikire pini yaku ikira pini riu eterera ndagika icio. Rwimbo ruru ni rwimbo nyendete muno rwitagwo Nobody Can Tunya Me na andu ta Muiruri wa Komuthai huraga iruru magongona-ini. Oshia kakaman ready.
kamani na ngone gokia omothe ikereka ria roya ndore tende na wetereri wangai ndore mugaruri kanyina gakwa karoli popu muthenya tionge kiselemende hadharani wise aetu metekie we migingo yakwa oitorea torigo tweru oitonge twetwe ngurunga wenewe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunyami tiga gutoma nyitone shoku maneno tamu kama asali I swear and I promise that nobody can tunyayu Ruinetwo ni Kakamanduati. Mundu ni yayo Kakamanduati ni muvirithi. Pasta wito reka eke oerotha kiss the bride eodire oradire maeto mejeketa cia wakioi Dogasiria yothe mokete wekera oira yake numono ekandera igwata geduta muoyo komenya Kakaman is the winner oitorea torigo tweru oitonge toetwe gurunga wenewe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunyami tiga gutoma nyitone shoku maneno tamu kama asali I swear and I promise that nobody can tunyayu Gakuga wa mira na pama Lil Estate wekwa brasa yani Mkombozi wena moreithi wakangara na sinya dhoita moi kioyo ni uria ndarutire nice digital sete moya athuri acio nĩ bata mũno nĩ mahoreririe cũcũ witũ wakang'ara nĩ arĩire cũcũ mũcere ũrĩa ndatiganĩirie oitoria torigo tweru oitonge twetwe ngurunga we niwe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunyami tiga gũtũma nyitwo nĩ shoku maneno tamu kama asali I swear and I promise that nobody can tunyayu yani noigwa jumbo mwea rice miras gaineria Joy Max kutus amakinya mbere na kuna utale wake atiero thingo na kufiru na kuisi kinya kaiga ngio theine enane launching ewendo wito kuma mothe wesiendo siakwa nikiona twekera na fengo tondo twaje njera ya maisha oitorea torigo tweru oitonge twetwe ngurunga wenewe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunyami tiga gũtũma nyitwo nĩ shoku maneno tamu kama asali I swear and I promise that nobody can tunyayu I swear nobody can tunyayu Engineer Yagi Freja Contractors Nawaigua Engineer John Mwangi Eke Hedge Yashiro Books Nobody can tunyami rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Kakamanduati nobody can tunyami Hira nĩ ngugi
Yes, rĩu thutha wa ndagĩka 12 weterere mirioni yaku na ũikare handũ nginya ũkwĩigua kĩaria. No kweherera kwehera radio hanini ũkwĩigua kĩaria. Ndĩrarora ngona rĩu mũthaki ũgwĩtwo Luka Modric nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩeherera kĩrabu kĩa Real Madrid thutha wa gũkorwo nĩ athakĩte thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ kwa mĩaka 13. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa mukira trophies nyingĩ thĩinĩ wa kĩrabu kĩa Real Madrid ta Luka Modric. Rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩhurũka wĩra mweri ũyũ tũrĩ wa 10, mweri wa 10 nĩguo agakinyia mĩaka 40. Koguo nĩ mũthaki mwega ũyũ na nĩ mũthaki ũtarĩ ũndũ nyingĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendete mĩthako. Maũndũ ta maya nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũheo nĩ cohi wona ciehanda thaa 10. Niĩ wakwa no gũkwĩra ũrĩa kũrĩ atĩ ndagĩka 10 rĩu ngwĩtĩra ciringi mirioni 1.1 atĩ ũreka atĩa. Ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra ũkahihinya *272*1#. Wona weka ũguo bata to gũgĩeterera, wahota kũgeria na wage kũhotana no ndũhotana ũtakĩgeretie. Na ngũririkania haha tondũ nĩ hakoretwo na thĩna. Tarĩ mũthuri ũrĩa wa Kĩrĩnyaga wahotanire Jumamothi ona ndarĩ araneo mbia tondũ ahũrĩrwo nĩ andũ arĩa mbeca ndoire na ndio nĩ atĩ ameranganire. Rĩu ningĩ ageria gwethwo, rĩu ira ningĩ nĩguo aranjĩraga mũtumia ona nake wahotanĩte hau mbere ona aroire ciake wiki ĩno nake nĩ ahoretie thimũ na agakiraki ndakahũrĩrwo nĩ mĩitũ. Wona wahotana rĩ gwamba ngũhũrĩre na thimũ 0722200720. Rĩu nĩ thutha wa ndagĩka 10 tu ona nĩ kenda 0722200720. Ũcoke namba ĩrigĩtie na 025 0719 ĩrigĩtie na 25 na nĩwe gũtũmĩra 100 cia mbere makũhũrĩra ũmathikĩrĩrie na magũgwĩtia indo igĩrĩ tu. Magũgwĩtia namba yaku ya kĩbandĩ na account ya bengi, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ, no magwĩtia icio no mbia magũgũtũmĩra. Anyway nĩ mũgũkĩrĩkanĩra nao na niĩ ngũhũrĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga. Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra *272*1# hagoka kanyamũ ũgekĩra pin yaku tũkĩigua rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno. Mũthuri agathiĩ akaruma ithe wa mũtumia agatunywo mũtumia akahikania. Ahikia atumia acio atatũ, ũmwe kwanja arauga gũthiĩ gũkĩre njĩra, ũngĩ nake rĩu akona rĩu nĩ kũrehire thĩna, rĩu agĩkũyũ nĩ marehire thĩna agetha mũmena nake agathambĩria mwana kĩraĩ kĩa ngima na ningĩ ũyũ agethamba iriũko rĩrĩ ciana. Aya rũu nĩ rwĩmbo rwega rwa karaoke. Alesi mwendwa andire oge kediga kiana na do mate konterera matoiruke aseka kana rokera ingene bora matosia Nairobi kunoriro tigo kurande do yanire taria maro maga makaua oi kyango kera na ke mundwe ndamukangire moiki kwenyina na ithe umawathie iketia tatuyo atatu nkoigwane aruma maitwa mwetangui koko gwakwa ndekora ndehe tandoiga egothio tuko gũgĩkĩre njĩra wendo nĩ mũrimũ mũru na ndũrĩ ndawa wandonyirie gĩcagi kĩa ndũrĩka ũite na mwĩhoko no nguona wakwa wa ngoro ngĩthiĩ gũkuua thĩna na kĩondo arĩci wĩ mwendwa arĩci mwendwa ĩhi nĩ ũraigua mwendwa arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango Zoro. Masani madho kagere saba ade
kuranira tena Niendi kari ganero wera muritu darutithio ne me atieno magotega ng'atha makidato irerũĩ mwarĩ wao kecindaka hũte ni rĩu tathikĩrĩria ũyũ wathire tũĩtanĩtie athambĩirie mwana kĩraĩ kĩa ngima na ndakĩrĩ ona rũbutukana rũkove agĩthamba irio rũkorĩrĩ ciana arĩci wĩ mwendwa arĩci mwendwa ĩhihi nĩ ũraigua mwendwa arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango mwendwa atĩ agethamba irio korĩrĩ ciana Mũndũ ũrĩnjikagia ciara maitho mũndũ mũrũme ũrĩnderu nginya cia gĩthũri atuĩkĩte agithio thayũ nĩ mũka ndĩkayage tarĩ nũmegĩtege matũ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ũmenye ndutaga wĩra mũingĩ gatũ ũngĩ wa kũhaka mbatarangi Aresi joy ne joru ne atomire jarerie thoguo mĩario mĩnungu kĩronde kũmena ng'ombe mũkwa ndingĩona ngĩtũmĩrwo athuri erĩ thoni ũkue niĩ Kariuki ndĩra mwendwa niĩ ngĩũka tũriũkie wendo ũyũ witũ nawe tũthiri ũtarĩ apirũ ona wa kĩnyonga ti wega mwendwa ndĩrute muoyo Aresi wĩ mwendwa Arĩci mwendwa ĩĩ nĩ ũraigua mwendwa arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango Arĩci ndakengwĩre kũrĩ andũ aini Kariuki wake arũtara atĩ agũthambĩria mwana kĩraĩ kĩa ngima tene nĩ twarugaga ngima na kĩraĩ na kĩarĩ hoi na tondũ rĩu hatigaria ndagĩka inya tu ngwĩtĩre mirioni 1.1 rũrũ nĩ wega ũrũigue nake ũyũ nĩ arerwo wona thiĩ Thĩka rũrũ rũngenagia mũno arore wega tondũ Thĩka nĩ yandemwa ithano ta thĩna ngũririkanie ndagĩka ici ithatũ rĩ nĩ *272*1# rĩu wona kanyamũ karĩa gagũka wekĩra pini weterere wahota gwĩkora na mũnyakaĩ na rwĩmbo rũu na ihenya rĩ rũrũ Thĩka nĩ yandemwa ithano ta thĩna
acoka ng'ethe wa Kĩmarua na rĩtwa rĩngĩ etagwo ithe wa Kameruni na ũirũ wake otawa nũbi cia Sudani ndarĩ Wanjoki igora iguana ta ũgũ no ĩndĩ ũirũ wakĩra andũ nĩ ũthaka wake ndarĩ Wanjoki igora iguana ta ũgũ no ĩndĩ ũirũ wakĩra andũ nĩ ũthaka wake Kamotokia ndukane atumia gwitu kwa atumia nĩo makomaga mũromo arũme maragia maheo rũtha nĩ atumia kĩmenyamenye na kĩrigwa tũrĩa rigĩtwo ndĩ na kĩbandĩ ningĩ tũrarĩmbe injini kĩmenyamenye na kĩrigwa tũrĩa rigĩtwo ndĩ na kĩbandĩ ningĩ tũrarĩmbe injini Kĩbarũa nĩ mũcukani gĩagũtharagia kũrĩa gwake no ngwenda menye gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga nĩkĩangĩthĩna na tũrĩte akĩrĩ o mũthĩni kũrĩ mũtungu ũrangĩ ũrĩa ngĩnja nĩ kũrĩ ũtarĩ yaga nyama na tigũciaga kũrĩ mũtungu ũrangĩ ũrĩa ngĩnja nĩ kũrĩ ũtarĩ yaga nyama na tigũciaga ningene oe munyamaria ndari kwa nyumu ndukanatheke ndo wakoragwo githeko na ndũĩ wega kana nĩ ũrathekererwo na wakinya maitho wa irimũ kamwĩra kũhekĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa kahuho na wakinya maitho wa irimũ kamwĩra kũhekĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa kahuho Tondo dikenda, uiwa kwa kwefata lero kana githomo Gatuko no kune kogoro kanitha gwitu Siorana gokinya kundi andũ makĩũrania atumie nena Nĩ harĩ mũndũ ndĩretha ndĩmwĩtĩre ciringi mirioni 1.1 netagwo Lucy ndĩkũmũhũrĩra maita merĩ tatiga nyone nyamũ ĩno ĩreĩta ĩtagwo it's very bad ngũhũrĩre kenyone areĩta atĩa Lucy Kerisho ũngĩkorwo nĩ mũndũ ta ũcio na namba yake nĩ 0796 ĩkarigia na 35 nĩwe ndĩretha na ndĩramũhũrĩra nginya na thimũ yakwa haha Kerisho ndiĩ ndaigua mũndũ wĩtagwo ũguo niĩ niwe twetereire kana nĩ akuoya niwe ũyũ nĩ ũru mũno. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Niwe ũyũ rĩu mũhotani.
Rwimbo rwitagwo mahoya ndikwamba guthie tweterere mohoro mathire ngerie mutumia uyu uretwo Lucy Kericho ndiyo ni waku Kericho ni ritwa riaku KERISHO ungimuona mwire niwe turahurira na agakuoya thaa ici ni akwamba gweteterera tondu gutire hindi angituika ningi turamuhurira na ndaroya na agakuoya bia ni akwamba gweteterera tondu ni uru muno kiaga kuoya na kiriko ni ati ni okuoya ringi hindi kiukana ni handu ari ndecia no ngahi ari handu ari koguo ng'ang'a wa Njoroge kwamba gututhomera mohoro njikaire haka muira Njuguna oke Njuguna nake atanaingira ndimugerie rita ringi rimwe tondu hihi ahota gwikorwo hihi ni handu akiuma ni agwikorwo akioya Rushine. Thaa inya cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Ikundi cia teteri a ihoto cia umundu kuria mwena wa Mombatha gicua-ini ni ikomithitie atongoria thirikari-ini aria marendekithia arurungani makahuragwo rithathi kuhitukira atongoria ao moigite mwerekero ucio ni maguru na ihoto cia umundu makienda thirikari kugitira mioyo ya muingi hamwe na indo ciao moritie President William Ruto kuga kwa mĩario yake makiuga ciĩko cia andu kuragwo na njira ya kuhurwo rithathi ciahota kuongerereka bũrũri-inĩ marani na mwandiki witu kuria gicua-ini Francis Madi. Ikundi cia ateteri a ihoto cia umundu guku Mombatha riu ni ciumiritie na gukomithia mĩario ya atongoria aria maroiga andu mahurwo rithathi. Ikundi ici ciroiga kuu ni gukiruka ihoto cia umundu na mĩario teyo ndibatie kugwetwo ni atongoria. Kwa majina naitwa Bradley Ouna. Hivi majuzi waziri wa mambo ya ndani alioagiza polisi wapige watu risasi na waue. Akasema order imetoka above. MP wa Belgut akasisitiza akasema watu wapigwe na wakufe. Nataka kumwambia rais kitu ya kwanza kwamba risasi kishatoka huwezi iambia kavunje mguu tu, inapiga mtu matukio yake ni mtu kufa. Na hatuogopi kusema this is shoot to kill order. Huwezi kusema watu wapigwe risasi na wewe ni rais. Your work is to protect the public. Ikundi ici ciroiga thina wa mugathe Ruto na mbeũ njĩthĩ ni iriko itahingaga. Ubishi wa Ruto na vijana ni moja. Aliwaambia atawapa kazi, hajawapa kazi. Aliwaambia atafungulia biashara, hajawafungulia biashara. Aliwaambia elimu kutakuwa na elimu bora, hakuna elimu bora, elimu imekuwa duni. Aliwaambia hakuna taxation, tukaona 2024 bill ya finance bill akaongeza tax. Vijana wana kitu ambacho wana ask it's accountability. Kitu ambacho wana ask ni kwamba wanahitaji justice. Due process zifuatwe ambazo ni za kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao walipoteza maisha wanapata haki, wale ambao wamekuwa injured wapate haki. Christine nake uria ni muteteri wa ihoto cia umundu oigite mbere ya kuhura andu rithathi atongoria aria matararuta wira mabatie kunyitwo na kuhingirwo. Pia hapo katika uongozi wetu wapo viongozi ambao wametufail, na ukiangalia takwimu zao, ukienda kuevaluate projects implementation ya budgets ambazo wameweza kuwekewa, they are not tallying, there is no justification. Na ukiangalia pia auditor general's report pia vile mambo hayaendi sawa. Then vitengo vya usalama vianzie kwao ambao tayari wameharibu mali ya umma
na pesa za umma na taxpayers. Rĩu ikundi ici nĩciũrĩtie mũgathe atabanie mĩario nao nĩguo kũnina thĩna wao. So Mr. President, please tone down, sit with these boys and assist watu wengine mbatu asio Gen Z. Talk to us, let us tell you our problem. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Madi. Gĩcigo kĩa Mamuti Kenya gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩrũrũngano kuma oro mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mĩthiru, na mĩrũrũngano icũngĩrĩirie hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa biacara ciene cia mabirioni ma mbeca. Ĩndĩ thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro ikoretwo igĩũkanĩrĩra oro mwaho ũgĩtetera na kuorotana na athathauria maũndũ megiĩ ũteti maroiga thirikari nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũrangĩra Kenya hamwe na indo ciao. Joseph Wachira nĩ aramũrĩka ndeto ĩno na kinyi. Ndajirie kwendia maguta ma tawa to here and somebody has damaged my life. Kumana na wanangĩki na ngero iria iratongirio biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba, miena ĩrĩ kwanjia thirikari nginyagia mũng'ethanĩro. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. Makoretwo makiorotana o mwena ũkĩgweta ũrĩa ũngĩ tarĩ guo kĩhumo kĩa ngahĩha ici. Want to remind President Ruto that it is not the Kikuyus who want him out of office. It is the entire people of Kenya. Kenyans are suffering equally across the country. No hihi no wagĩrĩirwo gũkorwo na uge wa mũico ndeto-inĩ ĩno. Tagwa Ndruthu wa Kabina ndĩ mũtongoria kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Murang'a County mwena wa Makuyu Maragwa atĩ matinamenya hau tondũ rĩrĩ rũhonge rwa ũgacerũ rĩ nĩ atĩa rũreka andũ acio magĩkabanga rĩ magĩgathugunda rĩ magĩgoka rĩ magĩkambĩrĩria rĩ ningĩ ona ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩratũma thirikari ĩroka rĩrĩa maũndũ macio mathira. Ndung'u wa Gacane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Ihĩtia rĩa mbere rĩao nĩ kwaga kũrigĩrĩria, ihĩtia rĩa kerĩ rĩao nĩ gũthaka siasa, ihĩtia ũhoro wa thirikari nĩ gũthaka siasa na ũndũ ũcio nĩ manyite andũ arĩa marekũĩra handũ ha gũgakwĩra mũingĩ-inĩ tondũ. Ũyũ nake nĩ mũthathaũri ũngĩ wa maũndũ ma gĩũteti Mwai wa Gacunga kuma Naikuru. Makauga nĩ ng'ania wa ng'ania nĩ gĩkundi fulani nĩ andũ a gĩcigĩrĩra fulani no gũtirĩ mũndũ tũrona thirikari ĩkĩhota kuga na kinyi atĩ ithuĩ nĩ tũĩ kũringana na ũtuĩria witũ ũrĩa twĩtaga forensic atĩ ng'ania nĩ athire bengi akĩruta mbia agĩũka akĩbanga andũ mũcemanio hana akĩmane mbia na ũira ũcio nĩguo twatwara igoti-inĩ no marũgama mĩcemanio-inĩ nĩ marahota kuga marĩtwa na icigĩrĩra no tũtirona ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ ng'ania wega biũ. Ta rũhonge rũmwe rwĩtagwo NIS wĩra wao nĩ gũthikĩrĩria na gũtuĩria na kũmenya ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreka na kĩrabanga. Koguo nĩ magĩrĩire kũmenya mena budget ya billion 45 na billion icio 45 wĩra wacio nĩ gũthikĩrĩria kĩndũ twĩtaga street gossip mũcene gũkũ itũra-inĩ kũrerwo atĩa kũrabangwo atĩa kũreka atĩa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa inya iraĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa 5 njĩtagwo Ng'ang'a.